Tondũ wĩ Ngai mwega. Amen. Amen. Rũciũ nĩwe wĩtagwo Prince Simon. Ũcio nĩwe mwana wa mũthamaki. Mwana wa mũthamaki mwenyewe. Yes. Eh, kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno. Eh. Eh, tondũ ndikariganĩrwo. Tiguo andũ makiuga atĩ kũu atĩ ũcio nĩwe wanumanigita wa mbere kũigua akĩambĩrĩria na mahoya. Na gũgakirwo. Wangarĩ. Nona kana gũkiria andũ kambĩ. Nginya DJ. Ai, no nginya ũngĩahũthĩra kambĩ. Rĩu thĩna waku waragia na rĩrĩ ũrehaga gatũnyũ. Stacy, Kambĩ. ũyũ nĩ akĩrehire gatũnyũ Nairobi. Kambĩ ti kambĩ. Kambĩ nĩ ta kũu twarĩ. Eh, Eh, Kambĩ. eh, Kambĩ nĩ ya jeshi. o kambĩ nĩ ya jeshi. Kambĩ nĩ ya jeci na gatũnyũ. Ta rĩu gatũnyũ nĩ kambĩ, nĩ ugaga ndaumĩra kambĩ. Ĩĩ ndaumĩra kambĩ. Ĩĩ, kamwangi nĩ kambĩ. Ĩĩ. Ndaumĩra kambĩ. Gatũkũyũ nĩ kambĩ. Merere, Yes. merere nĩ kũrĩ kambĩ? Bas, kahuru, rĩu kahuru nĩ kambĩ. Ona. Kũu gwakirirwo ki. Ĩĩ matikoragwo makĩaria nĩ mamenyerire twambagĩrĩria na mahoya na nĩ wega tũgakĩhoera nginya thabarĩ ĩrĩa tũrĩtua kũinũka. Ĩni. Na kuma twamenya ũguo rĩ, tũtirĩ tuona ũru. Kwanja harĩa wamerire makiinũka matikone ũru rĩ, na magatigacemanie na andũ arĩa manyariraga andũ ũtukũ rĩ. Ndaiguire othe mauga amen. Amen. Arĩa manyitaga andũ mĩgwate makamatunya indo ciao. Ĩĩ mathiaga kũrĩma mĩhuko ya andũ arĩa angĩ mageterera. Mahoto. Na tũgacoka tũkamahoera onao. Ngai amahe mawĩra mangĩ mega marĩ mũgocithagia. Ĩni, magarũrĩre. Matigane na macio moru. Ĩni. Ĩni. Karibu sana Prince Simon na Asante wageithio nĩ sana. mũndũ ũgwĩtwo Chris wa New Rumenye. Ĩĩ ndageithĩka mũno. Nĩwe CEO witũ. Ĩĩ, me mĩtambo-inĩ mũno mwena mũndũ ũgwĩtwo D Ageithĩke mũno mena D wa Citrus. na mwandĩki wa Makirini. Mwandĩki wa Makirini na Ngugi the chairman. Acio othe na andũ a Rũmenye othe na mafansi akwa othe handũ marũma mageithĩke mũno. Kabisa. Yeah, thank you. Leta mziki Prince Simon. Ũmũthĩ arĩ Saturday ya tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2025 na rĩu thaa ici ũguo thaa 4 ĩna ndagĩka 49. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Ndĩrahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Niĩ njĩtagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkareherwo rĩrĩ Buka Overdrive nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia. Nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciagetwo Prince Simon na ngũririkanie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page na page-inĩ citũ ciothe no wĩtie request Paul the producer Wangari wa Macharia na Stacy wa digital. Sometimes Sometimes I walk to throw my arms around you. Then I tremble at the thought of giving in. Because I know how much it costs to love you. Then I'm so afraid of losing you again. To be close to you, revive the sorrow that wakes me up and tells me I can't win. I'd love to wake up in your arms tomorrow, 'cause I'm so afraid of losing you again. Aigua mzaya ambĩrĩria na gĩthũngũ. Ĩraina na gĩthũngũ. If heaven's here to hear my heart confession, wanting you would be my greatest sin. I'd love to wake up in your arms tomorrow, 'cause I'm so afraid of losing you again. Being close to you revive the sorrow that wakes me up and tells me I can't win. I'd love to wake up in your arms tomorrow, 'cause I'm so afraid of losing you again. 'Cause I'm so afraid of losing you again. Sometimes I walk to throw my arms around you, then I tremble at the thought of giving in, because I know how much it costs to love you. Then I'm so afraid of losing you again. To be close to you, revive the sorrow that wakes me up and tells me I can win. I'd love to wake up in your arms tomorrow, 'cause I'm so afraid of losing you again. 'Cause I'm so afraid of losing you again. If heaven's here to hear my heart confession, wanting you would be my deepest sin. I'd love to wake up in your arms tomorrow, 'cause I'm so afraid of losing you again. I'm glad that you are no longer in my possession, 'cause I'm so afraid of losing you again. Being close to you revive the sorrow that wakes me up and tells me I can't win. I'd love to wake up in your arms tomorrow, 'cause I'm so afraid of losing you again. 'Cause I'm so afraid of losing you again. If heaven's here to hear my heart confession, wanting you would be my deepest sin. I'm glad that you are no longer in my possession, 'cause I'm so afraid of losing you again. 'Cause I'm so afraid of losing you again. To be close to you, revive the sorrow that wakes me up and tells me I can't win. I'm glad that you are no longer in my possession, 'cause I'm so afraid of losing you again. 'Cause I'm so afraid of losing you again. Wairimu ndũkarumia andũ othe yaĩ tũtirĩ na bata nake. Wĩganaga kũrĩ andũ othe ũrĩa mwendaine na Kamau. Kĩone nĩahaica mũtoka ĩya njohi agũtigĩra metha-inĩ. Rĩu kĩnyue njohi yaku kana wĩkĩre gĩkabũ. No ngĩremwo nĩ gũkua ĩya ngwĩre no ũmĩheane. Ĩwairimũ nĩwona ndiĩtarĩni. Ũkua noguo we. Ngĩtige kwĩhũgũra nja ĩya ũcio mwanake ndangĩcoka. Ona ngĩragathia maitho Kamau ndũngĩmuona rĩngĩ. Ona ithatirĩ thiru wa irimũ rĩrĩa ũgwĩtĩaga nake. Ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi. Ũkĩarangagia na gĩthũngũ wa irimũ atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya. Ĩ wa irimũ nĩwona ndiĩtarĩni. Ũkuo noguo we. Egwĩtanaga nginya stupid. Nĩ gĩthũngũ. Who are you? Who are you? What are you? What are you? Who the hell do you think you are? Wangari. Who? Who? Say, who is that? Nginya gwĩtaga Wangari chick. Who is that chick? Shore. Atĩ ndũrekaga tũnyue njohi wa irimũ na ndũrĩkĩre mathithi. Kĩengwĩre ũrĩ na mũnyaka tondũ wahonoka ciarera. Wairimũ Kamau ti waira ĩya tiwe wa mbere gũteo. Marĩ ũrata na Zipora, Zipora tigĩirwo Uganda. No nĩagĩtigĩirwo kĩheo wa irimũ tondũ nĩatuĩte nyina na ithe. Ĩ wa irimũ nĩwona ndiĩtarĩni. Ũkuo noguo we. Utajua ujui. Ndiĩtarĩeni nĩ kuga atĩa? Divorce without notice. Oh. Ndiĩtarĩeni. Ũratindaga wĩambĩte wa irimũ mũtwaranĩte na Kamau. Nĩwona ndiĩtarĩeni kũhĩa nĩ kũmenya mwaki. No weragwo nĩ kanini ĩya Kamau ũtigane nake. Pikipoketi ũtarĩ ruti kahiũ gatemaga mũnori. Ĩ wa irimũ nĩwona ndiĩtarĩeni. Ũkuo noguo. Ũratindaga wĩambĩte wa irimũ mũtwaranĩte na Kamau. Nĩwona ndiĩtarĩni kũhĩa nĩ kũmenya mwaki. No weragwo nĩ Wangari Kamau ũtigane nake. Ikipoketi ũtarĩ ruti kahiũ gatemaga mũnori. Ĩ wa irimũ nĩwona ndiĩtarĩni. Ai. Ũkuo noguo we. Oe. Asante. Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio agetwo Prince Saimo Wangarĩ, na no hĩndĩ twakĩanjĩrĩria. Nĩguo, nĩguo. Nĩ gũtiuni tũgũtiunaga. Mũndũ ũgwĩtwo Dan oke atũthomere mohoro. Thutha wa mohoro tũcokererie na mwago wa rwĩmbo makĩria. Gũkũ na gwa kameme kayo ka mũingĩ rĩu ũguo cihandĩte wega thaa 5. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Yes, six dead. Two doctors, two nurses, of course, with the pilot. We are not going anywhere. We live and die here. We are not going anywhere. We are not leaving this land to them. Tunakataa kabisa tukiwa wase vijiji na raia ya community, tunakataa. Tũroria thirikari ĩtũhe bataraica nĩgetha tũhote kũrĩma kahũa gaka. Twĩna tũrore mũno tondũ nĩ tũkamwe nĩ tũgĩkũrie na tũtirĩ na atĩa. Cha kushangaza ni ati wale ndio wanafanya ofisi ya rais inaonekana ikiwa ni kama inadanganya watu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Mũtaratara wa thirikari wa kũnyagia ũteithio kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ rĩu ũtwarĩtwo thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ, na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Makiri ma ikundi cia mbeũ njĩthĩ, atumia ona arũme rĩu nĩ mekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, magĩtanya kũgunĩka na mũtaratara wa thirikari wa ũteithio wa indo ngũrani iria itanyĩte kwarahũra mĩtũrĩre yao. Nĩ mũtaratara ũratongorio nĩ President William Ruto, ũrĩa ũnyitanĩire na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, gwata kĩhĩri kĩa mbunge a icigo itiganĩte gũkũ Nairobi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mũtaratara ũcio gũkinyanĩrio thingira-inĩ wa iregi, President Ruto akiuga atĩ nĩ kĩonereria gĩa kũhĩmbĩria a Kenya na makĩria a ikĩro cia thĩ. Kuna jamaa mmoja alisema ati mimi nimeshusha standard ya State House, ati hapa State House ni wale wadosi wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa State House, lakini hawa majamaa mimi ninawaambia sijateremusha standard ya State House, nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike State House. Ni kweli ama si kweli bwana? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Leo hapa tumekuja sio siasa, tumekuja biashara. Na igongona rĩu no rĩrathiĩ na mbere, no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra narĩo nĩguo tũkũmenyithie marĩa mekwĩyumĩria mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thirikari rĩu nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti na ya mathiko kũrĩ bamĩrĩ cia andũ 9 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mbathi ya kambuni ya Kenya Pipeline na mũgithi wa gũkua mĩrigo itũũra-inĩ rĩa Morendat mwena wa Naivasha mũthĩ wa gatano. Ũhoro ũyũ ũraithĩranio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mahinya ma kũhũthĩka Mohamed Laban, augĩte thirikari nĩ ĩkarũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti kũrĩ andũ arĩa magurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, hamwe na kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko kũrĩ andũ 9 arĩa mateirie mĩoyo yao. And the one who actually died, 9 of them, the majority are women. They are about 6 and 3 are men. And Kenya Pipeline, they have actually gotten in touch, with the relatives. And I think the process of mourning and bereavement is going to be done. And the Kenya Pipeline Company has assured that they are going to give them, the full support in terms of burial, in terms of medical bill. Ours is to give, the families assurance to make sure that, we move together as a family. Ihinda-inĩ oro rĩu Labani nĩacakaĩte nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya ngari gũkũ bũrũri-inĩ, akĩũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. The road carnage is a major theme. Especially when you at the statistics, they're about 34%. And the railway and you know the roads usually about 7%. That one adds up to road 41. So it is important for each one of us, the drivers, for Kenyans who are on the road, to make sure that you know the life of our Kenyan people are safe. Because it is not one person responsibility, it is the responsibility for each one of us. Mwenini wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Pipeline Joe Sang augĩte nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa reri rwa Kenya Railway nĩguo gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio itemi-inĩ rĩa kwarĩra njĩra cia kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩyo kũhanĩka matukũ megũka. The investigations are still ongoing. It's been led by our team of security as well as the team from Kenya Railways for us to be able to understand exactly what happened so that at least as a country we can be able to learn from tragedies like this so that it never occurs again into the future. Handũ-inĩ ha kameme kau ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Mũingĩ mwena wa Mulinge kũrĩa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos rĩu nĩ mathingatĩte maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri wa kũng'ethanĩra na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra na kũmagagia mahinda kwa mahinda. Nĩ riboti ya Kevin Kimaru. Aikari a mwena wa Mulinge Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ macakaĩte wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo ikĩonekana mwena ũyũ. Maugĩte ica ikuhĩ gũkoretwo na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩmagagia na iria maugĩte matirakũrana ciumĩte mwena ũrĩkũ. Na sisi kama wakaaji wa hapa tunaomba serikali, watoto wetu wataumia sana, tunaomba serikali muingilie kati. Tunaona guzo wametokezea kwa ghafla, watu wameketi wanakula, wanafurushwa, hawalipi, wanatembea, wanaenda na pesa yetu. Hata sijui hasara yetu tutalipwa na nani. Tunaomba serikali tusaidie kwa sababu tunaishi na hofu na tunatafutia watoto. Sasa hatujui tutafanya nini. Maugĩte makoretwo makĩandĩkithia riboti kũrĩ maabitha a borithi ĩndĩ makaya mao makoretwo matakũrũmbũiyo na njĩra ĩgwete amu nyanake ici ithiĩte na mbere na kũhithũkĩra mĩciĩ yao hamwe na biacara ciao. Tukiandikisha ma statement instead mtu afuate ukweli, ni kama tunaambiwa si ni goons, hatufai kuandika ma statement. Tumeripoti kila mahali, lakini wanatuletea watu wengine wakiwadanganya ni wa mjengo ndio wakuja wakufia hapa, sisi tuambiwe sisi ni watu ambao kama mangu kama. Tunaomba serikali ingilie katikati. Ona gũkĩrĩ ũguo kamanda wa borithi wa Mavoko SNP Anderson Mbae akiuga nĩ mamũkĩrĩte riboti na nĩmegũkorwo magĩkinyia andũ igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ciĩko ici. Ndio tukubaliana, lakini mambo ya insecurity hatutakubali watu walete guns. Mambo ya mashamba kuna ofisi na ndio na mambo ya nini ya mashamba, lakini mambo ya issue security it is basically our work na tunafanya yetu. Ile kesi imekuwa reported, files ziko tayari zinapelekwa mbele. Hata hiyo obtaining files ziko tayari anytime zinapelekwa kwa DPP. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Machakos, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Haya, tũgũtirihĩra kũrĩa Nyandarua kũrĩa kanitha wa ACK wa Mũtarakwa injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ũratara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa ekinaĩ gũtua kanitha ũcio na kũiya matawa hamwe na waya iria itambĩtie mwaki wa thitima kanitha-inĩ ũcio. Nĩ ũici ningĩ ũkuruhanĩtie ekinaĩ ũcio kũgegangara na ndibei ĩrĩa ĩhũthĩkaga hĩndĩ ya mitha kanitha-inĩ ũcio. Etĩkia thĩinĩ wa kanitha ũcio wa ACK maugĩte atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere kanitha ũcio kũhithũkĩrwo nĩ amu wanabunjwo maita mangĩ merĩ na ekinaĩ makoretwo makĩiya waya icio cia thitima. Tuoka twakora nĩ maingĩrĩra mwena wa kĩgongona maruta wiring yothe ya kanitha na makua matawa ma kanitha ma fluorescent, macoka maingĩra hau kĩgongona manyua ndibei na makua gĩkombe kĩa Holy Communion, maingĩra wabici makua stationery twa kĩrĩa wabici. Nĩ tũhũrire riboti na borithi moka na meka inspection, macoka magĩtwĩra nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũrorera nĩ atĩa. Marenda maabitha borithi gũkinyanĩria ũthuthuria nĩguo gũkũrana harĩa makoretwo makĩmagagia kwa ihinda. Nĩ ũkoretwo wĩkuo tondũ nĩ rita rĩa gatatũ gũcoka kanitha gũkũ gwitũ, nĩ mokĩte rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩu nĩ rĩa gatatũ. Nĩ marĩ matũiya rĩngĩ ũguo tuna kanitha ya Igana, tuna kanitha ya Bayo ĩrĩa ĩ Ngũrũ, na ta mweri ũguo nĩ marokĩte makaruta waya ĩrĩa ĩrutĩte mwaki kanitha-inĩ ĩno nene ĩgatwara kanitha Ngũrũ. Na nĩ gũkoretwo na around nĩ gũkoretwo na kĩki cia makanitha gũkorwo cikĩiywo. Thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu, nĩ maũigui mega. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tuthikagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Faulu producer na Wangarĩ wa Macharia thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka Overdrive. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, mwago tosha. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kenera ceceni wendete. Subscribe, like, ndiyo hiyo YouTube channel ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ Kameme Official. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kayo ka Mũingĩ, Kameme FM. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Ndĩrahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkareherwo Rĩrĩmbũka Overdrive nĩ Faulu producer na Wangarĩ wa Macharia. No ngĩkĩona ta ndĩ mũhĩngĩca ndũkanduĩre cira. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante, asante sana. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash, nĩ ndakuona no changamke mwena ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Bacha, asante sana kuma kũrĩa mwena wa Zimmerman. Mũndũ ũgwĩtwo Arap Mwash, nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mĩtamboni sana. Mũndũ ũgwĩtwo kuma kũrĩa nduka-inĩ cia Gatitũ Nyĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũnyanjĩra no. Asante, asante sana. Oho ngũririkanie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Kũrĩa Facebook ndona ndacemania na mũndũ ũgwĩtwo Sua Kuria, Samuel Kigamba mwene ngarariga nĩ ndakuona, Njogu wa trench coats, mũndũ ũgwĩtwo Tezrecha, asante sana, Bena wa Juja Road, Waithera Marian hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mato wa Kikuyu Gatune, asante sana, Kalonji wa Waru nĩ ndakuona kuma kũrĩa Sloam Githurai 45, asante, Githĩnji wa Thumani, asante sana, John Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Samisinia, Gabriel Gatheca Mũritũ kuma kũrĩa mwena wa Gatundu South, asante sana, Ngugi wa Gatada wa Gataga Mukarara, asante, mũndũ ũgwĩtwo Louise ule Mkenya, asante sana, Sabina Gĩcohi, mũndũ ũgwĩtwo Robert Mwanzi nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Muhesh wa Mary wa Mũrũngarũ, unasema uko tuned sana. Segeje C kuma kũrĩa Silver Mist Garage, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Joel Jehia nĩ ndakuona, acio nĩ arĩa me kũrĩa mwena wa Facebook. John Mwoka, asante, asante sana. Kũrĩa gwa 20014 mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kubwa City ndakuona, asante sana, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia, unasema uko tuned sana. Nĩ Ndũng'ũ Mũtahi ndereba wa KCQ 560C 2NK Sacco, ukaiga uko tune kuma kũrĩa mwena wa Karatina Tuthika, Ũkanjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon na Nyararici, asante sana. Waithaka Chairman kuma kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamwangi gakwa Mũhĩndĩ gwa Kũng'ũ kwa Lofa, asante sana. Diwa Citrus ona nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu kuma kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mathioya, ũkanjĩra twĩ hamwe mũno na ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon. Mũndũ ũgwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kũrĩa Darugo Ward Karatu, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo ndĩramenyithio kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thoko ya Asian manĩrĩirie Kameme, na ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Roba wa Basari, na Anita Thũmbĩ, ũcio nĩ Lilian wa thoko ya Asian, kanjĩra mko tuned sana. Njogu wa Magoti, Njogu wa trench coats, asante sana, uko mitamboni sana na arĩa othe mũratwandĩkĩra, asante, asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College, mũikari wa Kiambu, Rwaka, Thindigwa, Gĩthũngũri, Rĩabai na matũra marĩa marigicĩirie. Karibuni nyote Petans College ya kothi cia moko, wĩgwatĩre skills njerũ harĩ kothi ya hospitality, cosmetology, automotive engineering, fashion design, plumbing, electrical installation, journalism, certified nursing assistant kana caregiver. Petans twĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ twakinyanĩria dream yaku na twĩna hostels theru. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika Town, Nakuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Jumamothi mweri 9 August, Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njũgũ, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul, mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Ũkĩendia ngũkũ kana ũkĩendia nguo, ũkĩendia mboga kana ũgĩkuana, ũkĩendia tũrinda kana ũkĩramana, biacara nĩ mĩthemba mĩingĩ na mabataro macio nĩ matiganĩte. M-Pesa Business Credit ĩrakũhe ta Asi Pochi Loan. Wĩgĩre mweke ũyũ wa gũkũria biacara yaku na njĩra hũthũ na ya naihenya kũhĩtũkĩra ta Asi Pochi Loan ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa, kana no ũhihinye star 334 hash. O ũrĩa ũrahũthĩra pochi maita maingĩ noguo ũrekũria makĩria. M-Pesa. ABZ Edu e-learning platform nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũtheremia gĩthomo nenda-inĩ ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mũrutwo wa secondary. Gũkũ ũrathoma subject ciothe na njĩra ya PDF notes, audio notes kana video lessons. Oho nĩ ĩrateithia mũrutwo gwĩka revisions ona gũthoma mathomo marĩa ũtanyitire. Kũregister ũrabatara smartphone, laptop, tablet kana smart TV. Cera www.abzedu.com kũmenya maingĩ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 5:19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Aciari karibuni nyote Petans, nĩ tũmũrũmbũyĩti harĩ marĩhi. Ciana citũ ikagĩa na chance njega ya kũgacĩra mathomo-inĩ thĩinĩ wa ultra modern state of the art facilities. Kwĩna equipment cia kĩrĩu na lecturers mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Kothi citũ nĩ hair and beauty, IT, out Plaza, Limuru, Thika Town, Nakuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Tũkinyĩrĩrie makinya othe we, Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũtigakũrekia othe we, Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme, Ũcio nĩ Monica na akauga ageithĩrio Kĩmani wa kũrĩa Rockline. Wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ, nĩ umagia mũndũ ihũgo, nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩanginyoro kwa mwendwa we. Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya, ũrata nĩ kũramata, mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga ĩ, na tũmaica tũthaka simple andũ magatũha ndimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkahutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Steven. Producer ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ. Maitũ wanjirwo atũire andaraga kĩhiko ti mũikũrũko, nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga ĩ, na tũmaica tũthaka simple andũ magatũha ndimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkahutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera, ũkahutie harĩa wahutagia niĩ Simon ngahorera. Nĩ ihĩtia rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria, ũkĩndiga tarĩ kwahĩrie na ũkĩriganĩrwo nĩ niĩ. Andũ aya nderu na mĩbuto ithuĩ arũme tũrĩ roho njũ, mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ĩ ona kũmanagĩrĩria. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga, na tũmaica tũthaka simple andũ magatũha ndimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkahutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera, ũkahutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera. Nĩ makuonorirwo ti gũkũra kaĩ ũtaririkanaga, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra, manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ gĩũke rĩu twaranĩrie, mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga ĩ na tũmaca tũthaka simple andũ magatũha ndĩ maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia niĩ Saimo ngahorera. Gĩoka tu ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa ĩto ĩhĩu kana njĩthĩ maitũ wanjirwo atũire andaraga kũhika ti mũikũrũko maitũ wanjirwo atũire andaraga kĩhiko ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru. No rĩu Paũlũ rĩ sio mteremko icio ndwara rĩ nĩ ndona kũrĩa mbeca ciaku irathirĩra icio nĩ ndwara cina wa Ngai. Nyamaza yathuũka na ngũririkanie wĩ thabarĩ-inĩ kana wĩ thabarĩ barabara-inĩ ya Makutano Sagana cera kũndũ gũgwĩtwo Nokras Enkare Sagana gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna nature na activities nyingĩ cia gũgũcanjamũra no ngũririkanie mena kĩndũ gĩgwĩtwo Mama Chama package kũrĩa mũraheo ha gũikara mũkaheo cai thambutha ndũma ngwacĩ na tũkeki twega na no ciringi 550 o mũndũ na oho ũkongererwo ithaa rĩmwe extra rĩa kũhurũka kagadeni-inĩ ũguo kanyeki-inĩ ũhorerete ũguo na ũgakenera kĩndũ gĩgwĩtwo bonfire ta rĩu ũguo kwĩna kaheho ũgakĩrio kamwaki keho makagarĩ nĩũĩ ka bonfire gĩkoragwo harĩa nja kĩa ndungu ci hau ĩni na gatikoragwo na ndogo nyingĩ nĩ ndogo nĩ ngũnyũ mwega na tũkũtũmithie wega na korugarĩ kega na ũhoro makĩria no mahũrĩre thimũ kũgerera 0790 392 969 kana ũmandĩkĩre email jambo@nokrasenkare.co.ke. Nokras Enkare Sagana, the pride of Mount Kenya. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Chairman na wa Kĩirũ wa Mũrera Kibo wanjĩra kũu no kameme nĩ makuonorirwo ti gũkũra kaĩ ũtaririkanaga ciranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ gĩũke rĩu twaranĩrie mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga ĩ na tũmaca tũthaka simple andũ magatũha ndĩ maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faris Munogu Nĩndageithĩka Faris na tũgeithanĩrie Tumaini Supermarket ũrĩa mwena wa Kawangware Segeje C nĩakũgeithia mũno ndageithĩka mũno Chege na mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikegwa Mama Taraji bas na Grace Kaituma kuma kũrĩa mwena wa Luton UK Mama Africa Na harĩ fani waku wĩ haha mũthikĩrĩria waku woma wa kĩgoco kĩa Friday. Etagwo Mr. Suju. Akoragwo kũrĩa Gaciu. Suju. Suju arauga akũgeithie mũno. Ndageithĩka sana. Na tũgeithĩrie Ann Kokon wa Gaciu. Rwetĩtio nĩ Njũgĩ ta wa Mwara ekũrĩa Kanyanjara. Mena kajoici gake matũthikĩrĩirie mũno. Nawe mwendo arusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra arusi mendago makuone. Nawe mwendo arusi woi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra arusi mendago makuone. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Sue wa Kuria kuma kũrĩa Gĩthũngũri Market. Warĩkia kũmuona arusi wona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmuona arusi wona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Jawa mathageithĩka mũno na ũngeithĩrie Niko Akasi hau Kanduma. Jindi wa nduka ngeithĩka wĩ hau Kanyanjara. Magego na iromo ciaku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na iromo ciaku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Ihana cia karĩ wa macha mwarĩ wa macharia rĩ ndũrona we iromo. Usitamani zia wenyewe. Nĩkuga ndĩrauga mimi sitatamani hata kidogo. Ndona nginya tũmaitho akũrorete. Utaingia motoni. Niĩ niĩ ndingĩingĩra magerio-inĩ. Niĩ ndakwĩra andũ a tene niĩ ndĩ wa rika rĩanyu. Lakini si unatamani mzae. Oh, niĩ nĩkuga ndauga. Comparison ya ũcio ũrainĩrwo. Tumekuona. Utapigwa ridhe. Unajua ridhe? Unajua ridhe? Jirongi. Waciĩta na ũtene. Jirongi. Ndaciĩte na gĩtene. Rĩu kĩnjagi nĩ ridhe. Hizo ni mawot. Hizo ni mawot. Ridhe ya mguu. Ama ya wapi? Njilongi ya Kogolo. Utapigwa njilongi ya Kogolo. Ama hapo njuu ya Kogolo kidogo. Na hapo haiponi. Twatigana nawe karĩ tũtiarĩ rũmena wathire ũkĩhenio nĩ Paũlũ na ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Ti niĩ. Twatigana nawe karĩ tũtiarĩ rũmena wathire ũkĩhenio nĩ producer ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Na wahenirio na choma sausage only so choma sausage harĩ Rosie House only. Ikimuke mahore kwĩ mawĩra maingĩ Nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga Thikimu kĩmahũre Kwĩ mawĩra maingĩ Nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na we wendete mũthako wa mĩereka kana wa nũndano? Wĩtagwo mũthako wa ngundi na mateke. Nĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa K24 TV nĩ makũrũmbũyĩtie kwanjĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Yes. Ni leo 5 pm kũrĩa K24 na kũratuĩka rita rĩrĩ ngoga nĩ makĩria ya mũcibi. Koguo wĩrorere we wendete mũthako ũcio wa ngundi na mateke 5 ũmũthĩ hwaĩ-inĩ kũrĩa TV-inĩ ya K24. In short nĩ kara. Ĩ, nĩ Getagwo kara. Kara nĩ Nĩko ũndũ. kara. Nĩ wo. Kawo. Eh. Tagwo Professional Fighters League. Nĩ kawo. Saimo wa makagare ndirĩ ũthũ na mũndũ reke ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo Saimo wa makagare woi ndirĩ ũthũ na mũndũ reke ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Na rĩu ta maũndũ mau ũranjigĩrĩra producer atĩ anga ndĩna roho wa kwĩrirĩria. Ona mandĩko makiuga ndũkanacumĩkĩre. Nĩ mandĩko maugĩte atĩa? Ndũkanacumĩkĩre na ndũkanerirĩrie. No matiugĩte atĩ ũngĩkona kĩndũ ndũkanauge atĩ ti kĩega. Nĩ harĩ kuona gũcũthĩrĩria nĩ option. Oh, gũcũthĩrĩria nĩ option. Gũcũthĩrĩria nĩ option. Gũcũthĩrĩria nĩ option. No wone no ndũgacũthie. Gũcũthĩrĩria rĩ, okorwo ndũĩ gĩkũyũ, gũcũthĩrĩria nĩ kĩndũ kĩhithe ũcũthĩrĩrie. Nĩo hau rĩu. Handũ nginya ũrainama nĩgetha ũcũthĩrĩrie. Tumia. Ũcũthĩrĩrie handũ kona-inĩ. Ndona Ibrahim nĩerirwo acũthĩrĩrie one ndũrũme ĩ kĩhinga-inĩ. Ĩ, ndũrũme no ũcũthĩrĩrie ona ĩ gĩcegũ. Ũgĩciria ũrĩa ũkũmĩiya. Ehe, Ũgĩciria ũkũgũra. harĩa ũkũgũra. Eh. Gũcũthĩ-, aca, kũgũra ndũngĩcũthĩrĩria. Nĩwĩragwo. Nĩũgũthiĩ nginya kwĩ mwene. Nĩwĩragwo ũtathiĩ No wone, ũgathũkia. angĩkorwo nĩ ũrerĩirwo No ndũrũme. ũtathiĩ ũcũthĩrĩrie, ĩ. Tathiĩ ũcũthĩrĩrie ndũrũme ĩyo kana ĩho. Kana nĩ ĩkinyĩte Kana ĩrĩa. nĩ nginyu kwendio, gũthĩnjwo. Kana angĩkorwo rĩngĩ nĩ ya igongona. Nĩ ũtũmagwo ũthiĩ ũcũthĩrĩrie kana nĩ ĩkinyĩtie kiro. Ndũrũme nĩ ĩrutaga igongona? Tiga nĩ ngũria thuri, nĩ ĩrutaga ngoima ndũrũme? Ũria. Nĩ Ũria mwanĩki wa Makirini nĩ akwĩra. Nĩ ngũria mwanĩki wa Makirini. Kana Anderson wa Boti. Ekũrĩa banana, ũcio ndangĩrigwo ekũrĩa rwaka. Nawe mwendo arusi, andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra ruci, mendago makuone. Nawe mwendo akarĩ, woi, andũ makwendete, ũkĩmemerekia karĩ, mendago makuone. Cokera hau. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash. Nginya nĩ aranegena atĩ kamera ĩgarũrwo. Thimũ-inĩ atĩ one karĩ. Yone karĩ. Imagine akĩmemerekia. Nawe mwendo akarĩ. Andũ makwendete itarĩ ho. Ũkĩmemerekia karĩ, mendago makuone. Ona niĩ. Ona we wendaga kũmuona tu. Itarĩ ho. Oh, ũtarĩ ho. Ina rwĩmbo rũu rũngĩ. Rĩu niĩ kũmuona nĩ kũmuona he gĩcunjĩ gĩa ũtonga wakwa gĩkaga atĩa? Gĩthiaga. Ta rĩu ndwara ici ndĩrakĩona haha nĩkĩo ũracaya ndũnanyua cai rũcinĩ. Angĩkorwo ici ũrarĩhire ira rĩ. Na iria ingĩ ararĩ nacio aracenjia ndwara ta kĩrĩa rĩ. Ai. Hĩndĩ ĩngĩ ararĩ na Bagandi. Cia gũthũkia nĩ ngumo mbeca. No ũyũ kaĩ ti niĩ. Karĩa kũhoete rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo anga wĩ namba ĩmwe. Eh. Ũyũ ti niĩ. We ndũrĩ wa ndwara? Aca. He mwanake ũbatithĩtio rĩtwa rĩrĩ. No kũgeria mani. Eh. No kũgeria, arageria. No kũgeria mani nĩ rĩtwa rĩa mwanake wĩho. Eh. Ngari ũkoragwo wĩ namba Aya. anga nĩ niĩ itakũroraga ngwĩciria nĩ ũndũ itarĩ ndona ũkiuma mbabu na tau Cokera hau na wĩkĩre Wangari ũkora. Ngari ũkoragwo wĩ namba. Wangari rĩu nĩ mwana wakwa niĩ ona ndingĩenda kuona akiuma kũu rauga atĩ na tau. Ndumia. Ah, oh, niĩ ndumie. Matiũĩ behind the scene. Aigua karĩ ũkoragwo wĩ namba. Karĩ ũkoragwo wĩ namba anga nĩ niĩ itakũroraga ngwĩciria nĩ ũndũ itarĩ ndona ũkiuma mbabu na tauro githĩ njuĩrĩ yaku nĩ njega anga nĩ niĩ itamĩroraga amba ũtigane na mĩtoki rekia njuĩrĩ yaku ĩcere karĩ ngwaga gũkwĩra ũguo njĩre ũ Maheni. kwaga gũkũgana ng'ane ũ karĩ ũmenye morĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba ĩmwe. No rĩu hau ũthondeke. Ngwaga gũkũhenia henie ũ. Tumia. Rĩu nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia. Rwĩmbo- Aramini atĩa? Rwĩmbo rũu ũinaga ũhĩtĩtie. Atĩ hatirĩ gũthakara wĩ mũthakara atĩ nĩ gũkũhenia ndĩrakũhenia. Rwĩmbo rũu ũinaga ũhĩtĩtie kana ũkĩenda rũtha rwa gũthiĩ rũmenye. Kwaga gũkũhenia henie ũ. Kana tũgĩtigana nake akĩine. Aya. Nĩ harĩ ũndũ niĩ itarĩ Igua maheni. ndona kaĩ ũkoragwo na ndonyi Ngai. ngwĩciria njagaga ngũciona tondũ ngoragwo burĩte ũrakarĩtio nĩ baũrũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndonyi itingĩoneka ũyũ tigana nake. Nĩ harĩ ũndũ niĩ itarĩ ndona kaĩ ũkoragwo na ndonyi ngwĩciria njagaga gũciona tondũ ngoragwo burĩte. Nĩ harĩ ũndũ niĩ itarĩ ndona kaĩ ũkoragwo na njaromi ngwĩciria njagaga gũciona mwendwa wakwa tatheka rĩngĩ karĩ Kwaga gũkũhenia henie ũ. Kwaga gũkũgana ng'ane ũ mwendwa wakwa menye ũrĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba ĩmwe ĩmwe. Number one. Ũyũ rĩ endaga kũnania Stacy na rĩu nĩ agĩthiĩ kũhũra thimũ ya wĩra. Ũrĩ korwo nĩ Cuban. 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 Cuban, ndaiga Cuban. Cuban nĩ akĩrĩ Cuban na Gĩkũyũ. Aha, nĩ ndaiga Cuban. Cuban. Cuban rĩ mũgĩkũyũ nĩho arutĩte rĩtwa rĩu tondũ ndangĩahotire kuga Cuban. Ũyũ ndoĩ maũndũ marĩa Gĩkũyũ maugire. Ũyũ ndangĩmenya. Ndaiga Cuban. Ta rĩu ndagũrĩte rĩ, ndagũrĩti rĩ, maugaga mũndũ ũcio mũthũngũ ũcio ndagũrĩte kũu. Wanjia njamba. Nĩguo, aya. Tũnyondo twaku nĩ twega ndũngĩrwo nĩ ũrĩ wagĩa twana na nĩkĩo ũrona ngĩtigĩra ndũkae gũthecana tuo. Githĩ mwendwa nĩ ũĩ kũina nĩ itagwatagia inanda. Igua maheni. Uba ciaku nĩ njoheo wega na magũrũ nĩ mamahenya. Rĩu ona mwekirithia rũu rwarĩ rwĩmbo rwa rĩrĩ rĩu ona hau tindaina nĩ rwĩmbo rwa Papa Sulaimani. Toma ageithĩke mũno. Nĩ rwĩmbo rwa Sulaimani. Nĩ ruo rwagwetaga nginya matũ ũguo waigua maniũrũ. Ngwaga gũkwĩra Henia henie ũ. Ngwaga gũkũhenia henie ũ. Karĩ ũmenye wĩ ũrĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba ĩmwe. Tigana na andũ a ũiru karĩ. Ekũigua ũguo. Matũ wa Kikuyu gatune nĩ ndakuona. Na su wa kuria ũguo auga no ndaigua. Auga atĩ onake nĩ mũthaka. Eh? Biũ. Ũkĩmũhenia kana ũkĩmwĩra ma? Ũcu. Su we nĩ mũthaka. Ngũria nĩkĩ thiaga gwetha arũme tũtiganagĩra ndona wega ndoranie nawe kila kitu yako ni sawa mũndũ andũkarĩre rĩngĩ nĩ ũratũma ona niĩ ndĩre rora ũrĩa tũihũgire maitho nĩ gũcucacucwo nĩ wendo baby kwaga gũkwĩra ũguo njĩre kwaga gũkũgana ng'ane andũ wakwa we ũrĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba ĩmwe ai rũu rwĩmbo no rũgwĩtĩtio nĩ ithe wa Ndama mũnyua maĩ mwenja maĩ ekũrĩa gĩkũni mwenja maĩ asante sana. Ndinde kwĩra rũu rwĩtagio nĩ mũndũ ũhĩtĩtie. Ai rĩu mwenja maĩ akĩhĩtĩirie ũ Na nĩkĩo ũraigua hau hau mũico rĩ akiuga mũndũ atiga kũrĩra. Oragana mũndũ ũrarĩra. Wang'ati wa Wangũi ekũrĩa Wichita, Kansas. Asante sana. Ũtũgeithĩrie Kaburora na Kĩng'ang'i wa Gĩtũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther Ndegwa wa Muthure, asante sana. Na Gabriel Ndegwa Ndegwa, wewe wacha hiyo maneno. Na nĩwageithio nĩ kanda ya kĩmahũri. Yageithio kanda ya kĩmahũri. Ĩraiga ĩgarũrĩrwo kamera yone Wangari. Stacy cheza kama wewe. Monekana ũguo tũrauga nĩguo. No rĩu thĩna aya matiendaga kuonwo Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. O Saturday rũcinĩ matikorwo na makeup. Bas. Ĩtagwo thikũ ici mehakire ma. Kwĩmota, no nĩ harĩ kwĩhaka na kwĩmota. Kwĩmota bira. Ĩno ĩkĩragwo ngari ya kũnina madenti. Nginya tũthundo tuothe. We wauga ũguo. Rĩu Saturday matikoragwo. Rĩu Saturday rĩ no mũcemanie nake mũrie mũirĩtu ũrĩa tũrarĩ nake hwaĩ-inĩ ũmuonete. Rĩu rĩ ũngĩenda kũmenya rĩu mũhiki wega rĩ Saturday rũcinĩ. Saturday rũcinĩ kana wĩke ũguo ĩ. Saturday rũcinĩ no mũrokere gwake tene. Ona tũkũmũrokera. Ateharĩirie kana wĩke ũguo ĩ. Makoragwo hau nja makĩhũra nguo. Mwĩre my dear. Tũthiĩ swimu. Matiendaga. Ona mathiĩ matingagĩra hau hariku matiĩkaga kĩhindie. Nĩ wĩ kĩhindie? Ndenda ũndũ wa kũminjũkĩrwo nĩ maĩ ũthiũ. Ũkĩrigwo nĩwe. By the way. Iende sana. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo MC Rukwaro. Samuel wa Njũgũna nĩndakuona, MD Brownie Newton asante sana. Esther Ndegwa Muthure, Macharia wa Gĩtau asante. Gerard Maina ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Samuel wa Njũgũna. Na MC Rukwaro nĩ aratuhũka. Araiga atĩ geithia Gooks. Charles Kafukafu asante sana. Anthony Kimondia Anthony Kamondia Kamondia. Aigua Anthony reraiga atĩ onio kĩ? Ndandĩkĩagaga mũtegi rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũharo menyage ũguo we wacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra. Ũkũrigwo. Atĩ ũcio ũrauga onio kĩ? Aca. Hakũrũgama. Aca. Yũkĩ arenda erirwo njongorobĩ ya hau arĩ. Harĩa kũrũgama na ithuĩ tũtirakĩmenya twĩ haha. Nĩ ũrathũka mwana wa mũthamaki. Ĩhĩ, angĩkorwo nĩ njongorobĩ arenda erirwo ya hau arĩ. Nĩ no korwo nĩ aramenya ndĩ MC nĩ ngũmwĩrĩra. Watuĩkire wa nyina na nduma ĩ gũgĩtuĩka ndũkainũka tene na cukuru mũtirĩ thitima ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ. Ningĩ kwanyu kaĩ kwagĩire arimũ a overtime ĩ, na ciari tũtirĩ twamenyithio. Mũinũkage thaa 3 cia ũtukũ. Mũrutwo wa form 2. Nĩ tuition. Tuition? Na gũtirĩ thitima cukuru ĩyo. Kagwatĩra. Kanyitĩra. Ririkana we fomu ya mbere ĩno mĩake na rũgendo no rũu. Nĩ mũrutwo ũrĩkũ wa mũirĩtu we ũinũkaga ũtukũ thaa 3 na twagwĩtia riboti fomu ya mũrutani ye ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri. Na nĩ wageithio nĩ Lilian Mbacha kuma kũrĩa mwena wa Zimmerman. Lilian ndageithĩka mũno. Asante sana. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko ĩ atĩ wahota gũgĩthoma nginya ona baba kĩendia ciea ciake na kĩambĩrĩria kwenja mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩ yethagwo ta andũ maya mwanake. We inakuorota we mĩgũnda thikũ ici. Ũhoro andũ mataga ta iria ĩ ndeto ithiaga ta rũhuho ũtigagwo na ihĩĩ cia gatonye ũtũhenagie nĩ ũheirwo ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga ĩ nĩ kũingaingĩra kiumbu ciene. Ĩyo nĩyo punishment. Twamĩtaga pano. Pano? Pano. Oh, nĩ ndĩraheirwo pano. Kwanyu mwaheagwo pano irĩkũ nyingĩ? Gwitũ rĩ, waneagwo gĩthukĩ ũmunye. Ũgacoka gĩcagi wa gĩkĩrathi wa munya kĩu gĩthukĩ. Niĩ ndanenjithio irima nĩ Mr. Mogo. Nĩ ũhana kũrema. Ũkenja irima. Ũgacoka ũkamwĩra mwalimu nimemaliza kazi. Ũkerwo ũthiĩ ũrĩthike na ũigananie. Ũthike na ũigananie? Ĩĩ, na nĩwe ũkwenjete. Kahanaga atĩa mwalimu ũcio? Na rĩrĩa agathiĩ kwa Ngai kweri agakwĩra punishment wenje irima. Thĩna ona ti kwenja. Gwitũ tweragwo twenje rĩ, weragwo wenje rĩa mborera yaihũra. Thĩna ona ti kwenja ta gũthikithio. Ĩĩ. Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba macakarĩ karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata. Ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga. Rĩu rĩ Ngwĩciria nĩ mĩanga. We kwanjia kuona anjia kũimba magũrũ haha thũng'wa-inĩ rĩ ĩkahana ya raũndi rĩ na thimũ nginya pressure ndarĩ rĩ. Nĩ mĩanga. Ũgacoka ũkona anjia gũtuĩra mata mwena rĩ haha kĩanda-inĩ rĩ. Ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio? Nĩ kũrĩa cassava. Mwanga ũtarĩ mũrute mũri. Kana kana baking rĩngĩ akĩruga mĩgate ageciria nĩ glucose. Mũno na ti baking. Agacũna. Nona mwanga. Mwanga muwe kwanja. Mwanga muwe. No ũkaga kũrutwo mũri gatagatĩ. Bas. Njigua nĩ thumu. No ũtũme wũimbe nda nginya mĩeri 9. Ĩni na thũng'wa. No ũtũme wũimbe nda. Ti kũimba atĩ ũraimbũka ũguo na ihenya. Ũraimba nda mĩeri 9. Ona wageria kũrĩa kũnyua ino. Mandagĩtarĩ nĩmo maingĩ gũkũ. Omeprazole. Nĩ tũrĩ tũngĩ twa gas, twakũruta gas nda. Ndĩrauma. Omeprazole. Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca. Mũtikwanjia gũtheka gũkũ inyuĩ. Omeprazole. Nĩ inyuĩ mwĩ ciana mũtiramenya Sawe ndũhana kũmeria omeprazole. Niĩ ndĩrakĩmeria nyimbĩtie nda nĩkĩ? Wamenyeire kũ omez. Tuomez. Tuomez wa karĩ nĩwe ũkĩgeria gũtũmeria. No ameririe ona angĩmeria 10 hamwe ndĩngĩimbũka. Ũrĩte mwanga muwe ũtarutĩte mũri wa gatagatĩ. Nĩ ũhohithagia mũndũ. Eni. Mĩeri Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba macakarĩ karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ndingĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro ĩ na no iria tũtũire tũrĩ. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Wangarĩ. Ah, yeah, oh. Kaĩ kĩaremire twahagĩra ngũkũ ũkanjia gũthũra mata. Ũyũ nanga kĩa ngumbarũ. Nyama yakarangwo na nĩ bifu ũkauma nja nĩ arenda kũrĩa kĩ na harĩa tũrenjaga irima rĩa kĩoro rĩ nĩho aratinda akĩhata mahiga hau akĩrĩaga, agatinda akĩũnũra tĩri wa mũthũa magoko-inĩ. Ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio? Ti gũthũka handũ ũyũ mwanga mũe. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Ah, ah. Karibuni Nyota campaign kuma Petans Driving School. Karibuni Nyota Petans campaign nĩ kũhĩmbĩria mũndũ wothe tuandamane pamoja gũtigĩrĩra kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka dereva anayekubalika nĩ kĩahinga. Karibuni Nyota campaign nĩ ũratugwo na uchumi package. Kũmenya maingĩ megiĩ Karibuni Nyota campaign kuma Petans Driving School and Computer College ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ Kameme. Kameme Weekender. Gema Power nĩ maragwĩtĩra ndumo ya Gema Saturday tarĩki 16 August kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kũrĩa Sun City Resort Sagana. Ndumo ĩkaringithio nĩ John Mbũgua naguo mũtukanio wa nyĩmbo ũnengererio nĩ MC DJ Nick. Nĩ Saturday tarĩki 16 August kũrĩa Sun City Resort Sagana. Kũingĩra nĩ ciringi 3,000 iria ikarũgamĩrĩra nyama choma, kinywaji na ndumo. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera jazaticket.com. Ũhoro makĩria hũra 0725 879 336. Ndumo ĩno nĩ yumagĩrĩtio nĩ Finsco Africa na Gema Power. Ndũkanatĩre. Kameme Weekender. Kameme Weekender. Nĩ ũkoretwo ũkĩenda kũgũra thimũ njerũ kana kũ upgrade ĩyo wĩnayo kana kũgĩa na laptop njega ona kana accessories cia thimũ. Samira Mobiles and Accessories Limited manyitanĩire na Safaricom nĩ makũharĩirie thikũ 3 cia offers and discounts nduka-inĩ ya Samira Mobiles Gĩthũrai 45. Oya mweke ũyũ wĩkinyie Samira Mobiles and Accessories kũrĩa Gĩthũrai 45 ũkenere offers na discounts na iheo ingĩ nyingĩ. Oho, Samira Mobiles and Accessories mena rũhonge kũrĩa Nairobi CBD, Accra Road stage-inĩ ya Embasava kana Kahawa Sukari. Ũhoro makĩria aranĩria na Grace wa Samira Mobiles namba nĩ 0721 568 751. Samira Mobile and Accessories, simu poa kwa bei poa. Kameme Weekender. Wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 na nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi ya ũrigitani Imperial College of Medical and Health Science arĩa mathomithagia kothi cia certificates na diploma nĩ maragwĩtĩra we ũrenda gũthomera kothi ya ũrigitani September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Skymart Supermarket nĩ supermarket irakũra na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na igathiĩ na mbere na kwandandũka nĩ ũndũ wa ũtungata wao mwega na wa mwanya. Skymart Supermarket rĩu mena honge 14 guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu mweri ũyũ wa kanana Skymart Supermarket nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Nĩ mareta customers ao othe moke nĩgetha makenere offers na discount thĩinĩ wa honge ciothe ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Mena discounts harĩ indo ta electronics, irio, groceries, indo cia nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ offers ici. Skymart Supermarket magĩkũngũĩra mĩaka ikũmi ya ũtungata. Wĩkinyie rũhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhĩ nawe. Skymart Supermarket, the shopper's delight. Wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega? Michuki National Polytechnic nĩ polytechnic ĩrĩ mwena wa Murang'a na mathomithagia kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Na rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lands Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, kwoguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra mburoti. Nĩkĩo woka obici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matuu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands. Ladies and gentlemen, do you have the charm, the confidence, and the charisma to steal hearts? The Hello Mr. Right auditions are here. Join us live at the Kenya National Theatre, Saturday 9th and Sunday 10th August from 8 a.m. We're looking for bold, authentic male and female personalities ready to shine on Kenya's biggest matchmaking show. If you're 18 and above, bring your A game, your smile, and your confidence. It could be your time to find love. And while you're at it, renew your StarTime subscription today and stand a chance to get upgraded to the next bouquet absolutely free. The all-new season of Hello Mr. Right is coming soon. StarTimes, enjoy digital life. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr P kana Faũrũ producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria, ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014, kũrĩa gwa Kameme FM official fan page, asante sana, ona page-inĩ citũ ciothe. Paul the producer, Wangari wa Macharia, Stacy wa digital na mũndũ wĩtwo Prince Saimo wa Makagari. Wa Makagari. Page yake atwĩrire ĩna andũ igana. Atwĩrĩte ĩna 91, gũcoka kũrora ĩna 16. Okay. Aya, hetũka na register na ihenya na ihenya. Register na sijiski register. Aya, uko sawa? Register yanjĩtie na mũndũ gwĩtwo Baba Njau, Simon Thuo Smarter, Mr. Denuo Operator, Suzy Bravo, mũndũ gwĩtwo Peter Size wa Mete Ambulance Operator, Shiro Karogo, mũndũ gwĩtwo Shiro wa Kubwa Seeds, Roger wa Nyama, Mosa wa J Cakes Zima, Wanywike Mechanic, Mike Kihara wa Naivasha, Liz Mureu, Muigai wa Begie mwena wa Gilgil, mũndũ gwĩtwo Alan Njogu Driver, Ann wa Molo Kĩhohia Pop, John Shege wa Mpesa Karori, mũndũ gwĩtwo Jose Gathiaka, MC Rokwaro wa Murio, J Mamake Zaiden, mũndũ gwĩtwo Bena wa Juja Road, Magi Mamake Irene Johnson, Mato wa Tint, Gladys Wanga, Paul Mato, D Brown Newton, Baba Kepiti, DJ Slash 254, Lilian wa thoko ya Asian, mũndũ ũgwĩtwo Guka PC, Hagai wa Kĩnũngi, Juliet Joyous, mũndũ ũgwĩtwo Niko wa Ngase mwena wa Kanduma, Deno wa Juja Farm, Chef Martin Kahũthũ wa Chapwe Kĩng'ero, Mustafa wa Ngarari Gaciara Magi, mwarĩ wa Gĩcũkĩ, mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Bible Waithĩra Gĩcinga, Paul K Winnie wa Tere, Anthony Mogo Smartson, mũndũ ũgwĩtwo Kairĩtu ka Mũgane, Fei Ng'ang'a mũirũrĩ wa Steve, Anita Ann, mũndũ ũgwĩtwo Sami Jane, Tony Painter Marangi, Suku mwana wa Maina, Karo, Karo wa Gatuanabu, Mwaniki wa Dania Gitau wa Wĩteithie Mary Hector, Sami wa Karagita, mũndũ ũgwĩtwo Faith Mama Keneli, Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga, Elis Elias, Frida Maina, Olivia Kefas, mũndũ ũgwĩtwo Paul Deri, Samson Mwangi, Georgi wa Fagaria, Danson Tabitha, Mama Keliam na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri wa Mũrera Kibo, Baba Twins, Sarah Kuria, People's Chairman, Viji Kaugal, Biki Graphics, Paul wa Branding, John Shege John, Esther Thathi Rastagal, Shege Jesse wa Silver Miss Garage na DM wa Karatina. Ano wageithi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samithua aka wa Ngethi. Nimesalimika Mũndũ ũgwĩtwo sana. Jose Arts, asante sana. Grace Gaithuma nĩ akũgeithia. John G wa Fagaria nĩ ndamuona. Mũndũ ũgwĩtwo John C Kĩgwa nĩ ndamuona. Mũndũ ũgwĩtwo Liz Mũrĩu the Taban Girl, asante sana. Na Kabatia e kũrĩa mwena wa Germany. Na by the way ũmere Jerumani no tũroka. Tunakuja. Tunakuja huko Frankfurt na kũndũ gũgwĩtwo Berlin guothe. Mũndũ ũgwĩtwo Maina Mataiga onawe nĩ ndakuona na arĩa othe maratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 mwenyere wa waya ndakuona. Chairman Gura wa Thika Kihanya Building, tuko pamoja sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Naf wa Subukia anĩrĩirie kameme. Nĩguo nĩguo. Peter wa Ngoigua nĩ ndakuona. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũhĩ wa Kĩgoco kũrĩa mwena wa Karure. Yes, munyire wa waya e mitambo-inĩ arauga ndĩmũgeithie mũno. Gathuki mũndũ arauga atĩ rũu rwa gĩthomo nĩ twarũina wega mũno rwa Mũcaimo. Ũguo nĩ atũthikĩrĩirie. Wakiki wa Kuku Bahati e kũrĩa bypass. Honorable Kentam e kũrĩa Thĩka. Mwenja maĩ Gĩkũni, Njathi wa Iria, Kamondia, Niko wa Ngaci e Kanduma na Ihiga wa Rũkũbi, Charo wa Kabuku, Njũgũna wa Ruthuri e mĩtambo-inĩ mũno. Gatonye wa Taxi e Sabezi mena wa Mũkũri, Simple Saimo na Bishop Pus Pus, Nyaga wa Donak Survey, Kinyanjui Hazard wa kũrĩa Ngano, Chari Fundi e kũrĩa Sabezi onake e mĩtambo-inĩ mũno na andũ aruti othe othe a wĩra aya Diaspora Supermarket kũrĩa wa Ngigĩ next to Rangers nĩ neighbor itũ Grace Mugure, Brenda, Beckham Jerry, Kang'ethe, Ruth Wanjiru na Walter Ninja na Brayo othe me mĩtambo-inĩ makauga ndĩmũgeithie mũno mũno na Njũgũna Fundi wa radio e kũrĩa Gĩkũyũ onake nĩ aramũgeithia mũno arauga mĩtambo-inĩ mũno na nĩ pole sana tũmũhe pole nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Wilson Kamau Njũgũna na agathikwo mũthenya wa Wednesday mweri 13. Pole sana kũrĩa kwao Ngũrio Nditũ na nĩ pole sana andũ a family. Nĩguo. Na mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Two Bros. Twageithĩka Maina Two Bros. Ako mitamboni sana. Atũire ku John Magi Maina wa Two Bros nĩ ehithĩte. Mũno. Kuma agĩa nĩ indo kuma agĩa indo rĩ. Mejificha sana. Ndĩmwĩraga Kirithimathi. Ũmũrĩgĩte Christmas. Wangarĩ nĩ atheka tondũ nĩ amenya. Maina wa Two Bros harĩa mwamumanĩirie. Tũmwĩraga Kirithimathi. No kũhe andũ mwamumanĩirie Aya, hau tianga. Twatigire twamũbora. Maina wa Two Bros no anga mwamũtigire Ndarehota mwamũbora. gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Skirembo ciothe, skirembo ciothe. Maina wa Two Bros no ũragũra skirembo kana mwa Ndũkamake. Ndamwĩta. Mũndũ ũgwĩtwo wa mĩtĩ ambulance operator nĩ amũgeithia mũno. John Magi kuma kũrĩa Juja, mwarimũ Mũcori Jose Arts, asante sana. PK Kinaba Naivasha, salimia Makagari na mũndũ ũgwĩtwo wa Ngari na Stacy, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba kuma kũrĩa Ngarariga, Wanjeri wa Wanjeri Enterprise Karatina University, asante sana. Kamwangi gakwa mũhĩndĩ gwa Kũng'ũ kũu nĩ kwa Makagari by the way. Ndakwĩraga ndũgecirie atĩ nĩ wa nai ũrũ wa mbũyũ. Kwa kwa Kũng'ũ. Wa mbũyũ wa Kũng'ũ we na kwanja ndũkoige ta rĩu kamũndũ gagwĩtwo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo rĩrĩ ũyũ watwandĩkĩra kuma gwa Kũng'ũ agĩtwĩra atĩ anko he ngari atwarithagia. Oh, Ũyũ. Ĩni ya magũrũ merĩ. Wa ndarenda kũigua ndeto icio. Kwĩ ngari ya magũrũ merĩ akĩrĩ Na mũithikiri. nĩwe warĩ ndereba. Ehe, Mũithikiri, ũnyite ngari ĩno ya magũrũ merĩ. We nĩwe ndereba e mbere, no magũrũ me thutha. Wa karĩrĩ kwĩyo. Nĩwe honi. Niĩ ndĩ mbere magũrũ me thutha. Ĩĩ, nĩwe honi. Karĩ mkoko. Ĩ mkoko mkoko by the way mkokoteni nĩ ndwarithĩtie Nyahururu. Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College, mũciari wa Limuru, Ngarariga, Ndeia, Kimende, Kwambĩra. Karibuni nyote Petans, twĩ gũkũ Limuru Town tũkĩbundithia practical courses ta cosmetology, nail technology, catering, barista, pastry and baking, fashion and interior decorations, ICT, certified nursing assistant kana caregiver, hamwe na health information systems, business courses na CPA. Twĩna modern workshops ciĩna equipment ciothe. Tusherere Limuru wa Marema Building, Kiambu, Thika Town, Nakuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole, Horathimo 0707 490 390. Kidevu wewe eh! Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to rumble. The Iron Man. Hapa ni videvu kuruka. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi. Ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ, cithecangwe nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama Skiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Ah, karibuni sana. Asanti sana. Kaĩ nginya nkwe gũkũ? Ĩĩ, ona nĩ ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingĩra yona nĩ ndugĩte. Ah, thengio thengio. Haha hena tũcabaci, haha hena tũnyama, hena tũcabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Mũno. Nĩ niĩ ndiuma handũ hega. Rĩu cabaci mũrĩo. Ici nĩ ciathakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega no njĩrega gũthiĩ kwa anti ũyũ akĩndugĩra cabaci ihana ngũ. Hĩ anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa Ngarĩ. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atĩ Lea? Eni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Madhaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe ũratugwo na 15% discount combination course ya driving na computer. Ũgathomithio nĩ instructors mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, ũgatuĩka a competent driver, ũkũhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twĩna ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada, magathomithio na ũbacĩrĩri hatarĩ gũkũmwo, makagĩa na confidence on the road. Tũcerere Nyĩrĩ hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands. Your trusted home for investment. Kameme Classifieds. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa ũtũire wĩrirĩrie mũtũrĩre-inĩ? Abadia Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na tũgacitua ahũri a biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Kenerera hostels cina thogora mũbacĩrĩre na igeranio iria hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September na October mwaka ũyũ. Twĩ Karatina Town, ũhoro makĩria hũra 0726 507 444 kana ũcere rũrenda-inĩ www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classifieds. Hihi nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanĩra na Charles Gakuo ũrĩa nĩ Managing Director kuma kwa Air Travel and Related Studies Center agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩthomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Nĩ wa kerĩ tarĩki 12 tũkĩarahũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme Weekender. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town manyitanĩire na Kiambu Pastors Fellowship nĩ maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo Thika Technical Institute Grounds Friday mweri 8 nginyagia Sunday mweri 10 mweri ũyũ wa kanana. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa kũhoera famĩlĩ citũ o hamwe na bũrũri witũ nĩgoka tunange na tũmomore kĩgongona kĩa ikuũ cia naihenya, kwaga mawĩra na mũtũrĩre wa ruo na gũcakaya gũtarĩ mũthia. Ũka we mũrwaru na we wĩna mũndũ mũrwaru na nĩ makahakwo maguta ma ũhonio. Friday mweri 8 na Saturday mweri 9 kĩũngano gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, naguo Sunday tarĩki 10 service ĩkanjĩrĩria thaa 6 twoima makanitha-inĩ maitũ. Nĩ thĩinĩ wa hema nene gũkũ Thika Technical Institute Grounds. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Mataha Festival Samedo agakũihũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njũgũ, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma minji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njũgũ, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Jumamothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega? Michuki National Polytechnic nĩ polytechnic ĩrĩ mwena wa Murang'a na mathomithagia kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Na rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. O mũthenya wa Sunday nĩ tũthiaga gũcera kwa guka, agatũganĩra tũrũgano, metha ĩihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itarĩ hĩu. Icio to irio, nĩ njĩra ya mwanya ya kuonania wendo. Nĩ mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ na ũtangĩriganĩra. Mahinda mothe mega, Farmers Choice nĩ ĩkoretwo ho njiarwa na njiarwa, magĩkũihũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Joma Supermarket nĩ supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ, Ol Kalou tũrĩ Jamaa Building, Market Street, Naivasha tũrĩ Chotara Road, Nyahururu nakuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0723 560 311. Jamaa Supermarket, duka letu. Njeri, njĩra wega gĩtũmi gĩa kũgwa igerio ũrarĩ wa mũico kĩrathi. Nĩkĩ Wanjeri ũnegenirie mwana ũũ? Ũyũ athire cukuru gũkoma, gũtirĩ kĩndũ agĩte, trip ciothe gũtirĩ itanarĩha, no kĩrathi nĩwe ũrarigia. Ah, Wanjeri ndũnahĩtia nĩ kũmũrĩhĩra, no rĩu mwarimũ ndecokera kĩrĩa athomithirie rĩrĩa Njeri atarĩ kuo. Rĩu ngũmwĩka atĩa? Kaĩ ũtaiguĩte cia ABZ e-learning platform? Andĩkithia mwana athome kĩrĩa atathomire na eke revision. Kumbe nĩkĩo magi waku ekaga wega ũguo. cukuru. Njeri, rehe thimũ ĩyo tũcarie ABZ. Rĩu no wamũkĩre mathomo ma secondary kũgerera mũtambo wa ABZ kũrĩa mũrutwo arateithĩrĩrio na revision ya kĩrĩa atanyitire agĩthomithio. Ingĩra rũrenda-inĩ www.abzedu.com ũmenye makĩria. Rodakem Education Limited, the go-to place for your child's education. Nĩkayo kamũingĩ, nĩkayo kamũingĩ. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ twacokereria. Nĩ njĩtagwo Wangari wa Macaria. Na nĩ ũrahoreria tata wanengerwo kĩbara ũkanjia gũtũtanuka na niĩ ngetwo Baũrũ. Na niĩ ngetwo Wanjikũ. Na twĩna ũ? Anko o mzai. Twĩna mzai. Mzae na Stacy nĩ aronda mzae. Aca, anjĩra atĩrĩrĩ, njehere niĩ ndehera dakika mbili nasikia wewe. Unaangusha mzae ugacoka ũkamwĩra no ũtahatarĩ ũndũ weka. Na nĩ mokĩragio na mbũri. Athuri. Ĩni. Ingĩgwa ũnjũkĩrie ũguo atĩ ngũnyita guoko ũnjũkĩrie nĩ ngoima. No ndũnagwo wega maka ona harĩa ũragwa atĩa. Ũru nĩ kũgwa na ngara. Na kana ũngĩgũithio nĩ Stacy atĩ ona. Atĩa kwanja ũkagwo ũnyitĩte ngita eko kamera nĩ ĩkũmũrĩkĩte. Niĩ ndaiguĩra na harĩa rungu we. Aigua mũndũ araugĩra na gũkũ thungu we. Nĩ tairo itenderire. Tirĩ tairo. Nĩ ũtenderwo. Kwĩna mũgeka. Ndiũ no wamwandĩkĩra message ndaigua na gũkũ rungu. Wewe. Mũtiũke. Aya twa ici cia no class gũkũ ma nĩ mũrĩhurũkia. Hapo ni mob. Nĩ mũtumia ũkwandĩkĩra message wĩ studio atĩ icio mbeca itinaigana. Ndũratiga cia nyeni. Ĩĩ nĩ ũtige no icio mbeca watũma itinaigana. Gĩtũme balance. Ĩyo nĩ tũgũthiĩ gwetha CCTV. Ĩyo nĩ njega no nginya ĩtrendi. Gũkũ rungu. Reke itũmbe tũhe andũ cia Nokras Enkare. Na we ũkĩrĩ thabarĩ-inĩ ya barabara ya Makutano Sagana no ũcere kũndũ gwĩtagwo Sagana. We mũrute wĩra kana mũtige ngĩina mũinũke. Ĩkĩrai rwĩmbo. Mũtingĩtheka ũguo. Niĩ ndinagũthekerera. Hapo unaanguka ukiwa peke yako. Wĩ mũnene mũno ũkĩgomwo. Handũ flat. Wewe. Nona nĩo matheka. Tũhe cia Ona nĩo Nokras Wangari. Maratheke tigana nao mathekerere ithe tu. Tigĩra Guka we kĩrumi. waguire. Marĩrigagwo nĩkĩ? Yes. Kũrĩa Nokras Enkare nĩ We njĩkĩrĩrai rwĩmbo. Nokras Enkare Sagana gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno wa gwĩka stopover Wangari na Nokras ĩ harĩ handũ hegwĩtwo rĩa ndira wahĩtũka makutano ũkiuma Nairobi wahĩtũka umĩte Nairobi rĩ Nĩguo. nĩ wahĩtũka makutano na umĩte Nyĩrĩ rĩ nĩ mbere ya Sagana. Nĩguo. Na no ũkenere 10% harĩ water sports ciothe Yes. ciao na oho nĩ marĩ na mama chama package. Ũraheo kĩ na kĩ? Marakũhe cai, thambutha, ndũma, ngwacĩ, tũkeki twega ciothe o mũndũ nĩ ciringi 550 na oho ũkongererwo ithaa rĩmwe extra rĩa kũhurũka kũu garden na no ũkenere ona bonfire. Ũhoro makĩria mahũrĩre namba 0790 392 969 kana ũmacerere rũrenda-inĩ rwa jambo@nokrasenkare.co.ke. Heya gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Haya, Prince Saimo mwana wa mũthamaki. No Stacy nĩ wahĩtia. Hiyo story iishe, hiyo story iishe sasa. Arabu tiga ũguo nĩ ũrĩa horerete. O nĩkuo gwĩtagwo kunyenyekezwa. Asante sana. Yeah. Ongerera tũguta tũnini. Aigua maraina rwao. Aigua maraina rwao. Aya, tũmarekere maine. Makĩrie tũigue nĩ rũkũ maraina. Aya. Nĩroria tũhĩ. Ngoja ngoja. Atwende twende. Sami nĩ ndoka Off itarĩ key. mũkenu. Ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko. Nĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ. Akai Saimoina, Saimoina. Akina ũru biũ. Mũingatwo na kĩhoto ĩ erirwo ndacokaga mũhatwo na njũgũma ĩ na kĩagĩraga ciake mangĩtaririkana ĩ harĩa twatiganĩire kĩhoto nĩ kĩerirwo ĩ kiunaga ta mũgete. Cokera hau ha kũgĩra ciake. Wahotwo na mũndũ agĩraga ciake. Mũingatwo na kĩhoto ĩ erirwo ndacokaga mũingatwo na njũgũma ĩ na kĩagĩraga ciake mangĩtaririkana ĩ harĩa twatiganĩire kĩhoto nĩ kĩerirwo ĩ kiunaga ta mũgete. Yeah. Haya. Mange gũtikĩrĩ ũcokagia ĩ karĩa harĩa rũmĩirwo hiti nayo herirwo ĩ ndĩthĩnjagĩrwo kerĩ mũratono ngĩgera ĩ irima-inĩ rĩa cindano mũkamũcangacangie erirwo ndagaga mwana. Igwe ngita. Haya. Cokera kau rĩngĩ. Aha. Yeah. Mangĩtaririkana ĩrĩa mũico gĩthiĩ kwanyu watigire wakua ĩ mangĩ indo ciakwa ciothe na niĩ ngiuga ngũtũra ĩ mũrata ndĩ survivor mũrũngũru wa njamba ĩ wĩ mathagĩra na ime. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa riũa mangĩ cianyitaine na mweri wanjĩrire ngakome ĩ atĩ ndikore maitho mũgĩthiĩ Uhuru Park ĩ gwĩthambĩra na bũti na niĩ ngĩtinda toro ĩ atĩ ndikore maitho. Yeah. Kĩrimũ. Na korwo mũka mũkũrũ acokagĩrwo na gĩku mũikarania na kĩimba ĩ ndakĩagaga maithori niĩ tũtingĩonana ĩ mũrata thiĩ na wega ihiga rĩega rĩtiringanaga na thĩo njega. Yeah. Gũtirĩ. Kuma twatigana ĩ kahinda nĩ gathiru ndĩraigua na mũhuhu ĩ nĩwonangagwo gwitũ gĩcagi gĩa kĩandege ĩ nginya ũgatũma thuri atĩ ngĩrwo na ikuru ĩ njũke tũkarĩrĩrie. Yeah. Tũrarĩrĩria kĩ? Sahau. Ciugo iria wanjĩrire ĩ cia mũico gĩthiĩ kwanyu wanjĩrire ndĩ bara atĩ ona ndiũĩ mapenzi no kiuga wendo wakwa ĩ ũhana mbĩa rĩ mwatũ kaba ndwarwo miciamu ĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa riũa mangĩ cianyitaine na mweri wanjĩrire ngakome ĩ atĩ ndikore maitho mũgĩthiĩ Uhuru Park ĩ gwĩthambĩra na bũti na niĩ ngĩtinda toro ĩ atĩ ndikore maitho. Kĩrimũ. Titus wa Gas geithĩka mũno wĩ hau Zambezi. African Suppliers mwenderio na inyuĩ geithĩkai mũno, asante sana atĩ kũu mwanĩrĩirie kameme biũ. Njogona wa Ngocheni Butchery ũngeithĩrie Faũrũ wa Relax e harĩa chunga mali, asante sana. Ciugo iria wanjĩrire cia mũico gĩthiĩ kwanyu, wanjĩrire ndĩ bara atĩ ona ndiũĩ mapenzi, no kiuga wendo wakwa ũhana mbĩrĩ mwatũ, kaba ndwaru miciamu ndĩroragĩrwo nĩ andũ. Ciugo iria wanjĩrire cia mũico gĩthiĩ kwanyu, wanjĩrire ndĩ bara atĩ ona ndiũĩ mapenzi, no kiuga wendo wakwa ũhana mbĩrĩ mwatũ, kaba ndwarwo miciamu ndĩroragĩrwo nĩ andũ. Ae ah. Chukua ae ah. Njambi maendi ya njambi mayane ithe wacoka kwanyu aciari magĩkũingata nawe ũkĩoya magũrũ ũkĩrora kũrĩa ũtoĩ. Njambi akorwo arĩ Nyĩrĩ coka, wakorwo arĩ Nanyuki coka, Njambi akorwo arĩ Ndĩya coka, wakorwo arĩ Naivasha coka, Njambi maendi ya njambi, oh njambi maendi ya njambi, oh yeah. Njambi maendi ya njambi maehani nĩũwe ndiakomenete nĩwe wahĩtirie na tinie ndakiugire mwahĩtia mũgatotio twarĩo tũmarakara coka, njambi niĩ nĩndahera coka, wakorwo rĩ Naivasha coka, wakorwo rĩ Naikuru coka, njambi maendi ya njambi, oh njambi maendi ya njambi, oh yeah. Shoka tu na inyuĩ arata ndamũria wũi mũndeithĩrĩrie nĩ mũirĩtu mũkuhĩ wa buti inya na nuthu wagaĩirwo njarũmi hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ bata wamuona kabengũria njĩra, ona korwo no rũndu wa njĩra, kairĩtu gakuhĩ ta Stacy wa digital kabuti inya na nuthu na kena mwanya njaromi na inyuĩ arata ndamũria wũi mũndeithĩrĩrie nĩ mũirĩtu mũkuhĩ wa buti inya na nuthu wagaĩirwo njarũmi hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ bata wamuona kabengũria njĩra, ona korwo no rũndu wa njĩra, Njambi akorwo arĩ Nyĩrĩ coka, wakorwo arĩ Nanyuki coka, njambi maendi ya njambi, oh njambi maendi ya njambi, oh yeah. Yeah. Njambi Mahindi ya njambi mayani ithe wacoka kwanyu aciari magĩkũingata nawe ũkoya magũrũ ũkĩrora kũrĩa ũtoĩ njambi akorwo rĩndĩ yacoka wakorwo rĩ na ikuru coka njambi akorwo rĩ Nyĩrĩ coka wakorwo rĩ na nyuki coka njambi mahindi ya njambi oh njambi mahindi ya njambi oh ah yeah. Shoka tu yeah. Ah Kĩbao ngũrĩre mwana iria tige kũrĩra tondũ nĩ mweremirwo ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩ makũruta ũĩ nĩ gũtara nĩ wagũire kĩrathi ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩ makũruta ũĩ nĩ gũtara nĩ wagũire kĩrathi ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene mwaneki wa makirini haya ngeithĩria Sumata wa Rangers Amen baba Grace wa Ngue wa Ngigĩ na Jose wa thaburia onao magaithĩke mũno ngari nĩ mweno ndereba cingĩingĩha ingĩthira mburĩki ũngĩmenyano warĩ gĩcungi kĩa wendo witũ nawe ũgĩtũratũra wendo kĩingĩria mahuti warĩ gĩcungi kĩa wendo witũ nawe ũgĩtũratũra wendo kĩingĩra mahuti ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene haya yeah. Ngũgĩthe chairman ũngeithĩrie Chris mũhura mũno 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 e harĩa rũmenye gacarage Anderson wa Mbũti e harĩa Rwaka yeah. Niki wa Nyams ũngeithanĩrie wa Ngigĩ kaburaita kangĩingĩra mahuti switi waikia cabi mũtoka ndũngĩruruma nĩndakwendete no wendo warĩkia gũkua ũhana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩ ripĩa nĩndakwendete no wendo warĩkia gũkua ũhana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩ ripĩa ũrethũathũa toĩ wĩna mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ wĩna mũhare karĩ wakuona ũteaga wa mwene mwarĩ wa Macharia ũrethũathũa atĩa we Tiga gũtũma Wangarĩ oke akwarĩrĩrie Mena Stacy matithaithaga ndũrĩka. Tiga gũtũma Wangarĩ oke akwarĩrĩrie Mena Stacy matithaithaga ndũrĩka. Mũithikiri kotoĩ nĩ wa andũ erĩ Karimũ na watatũ nĩ wa mwĩringĩrĩrio. Mũithikiri kotoĩ nĩ wa andũ erĩ Karimũ na watatũ nĩ wa mwĩringĩrĩrio. Ũrethũa thũa toyũ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene. Ũrethũa thũa toyũ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene. Haiya, we. Musa Boro geithania rironi baba. Ngari nĩ mwena ndereba cingĩingĩha ĩngĩthira mburĩki ũngĩmenyano kwarĩ gĩcungi kĩa wendo witũ nowe ũgĩtũratũra wendo kĩingĩra mahuti kwarĩ gĩcungi kĩa wendo witũ nowe ũgĩtũratũra wendo kĩingĩria mahuti. Ũrethũa thũa toyũ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene. Ũrethũa thũa toyũ ũrĩ na iroboto nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene. Ae, ah, emi. Haiya. Na ngeithĩrio andũ othe a thoko ya Wangigĩ, Recho wa Karati, Wasuthi wa Minji, Njũgũna wa Karati na andũ othe a thoko ya Wangigĩ. Friday tũcemanie The Rangers Corner o hau hakuhĩ na Warũkana petrol station kũrigania na Diaspora Supermarket. Aya, toroine toroine nginya gũkie every Friday Rangers Wangigĩ. Ah, aye. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. Thengi mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩirũ wa Mũrera Kibo wanjĩra kũu no Kameme. Haya Wanyu ndigacoka mwendwa wakwa ndendire kũragwo nĩ aciari aku. Aya. Thoguo arĩ na rũhiũ maitũguo akuĩte ithano atĩ nĩ ngũthũkia karĩ wao atĩ nĩ ngũthũkia karĩ wao. Nakĩ oi na ngui ikĩhingũrĩrwo ĩma yao mũgo ageithĩke mũno. Noigua kwanja iria akuĩte kĩ ithanwa. Ui. No by the way gaka mũndũ no akue mũndũ agũthũkĩrie mwana ta ũyũ nginya mĩguĩ kwanja na itimũ. Mr. Macharia rĩ ũrĩa ndĩmũĩ rĩ mũtingĩrana wega. Wanyu ndigacoka mwendwa wakwa ndendire kũragwo nĩ aciari aku. Thoguo arĩ na rũhiũ maitũguo akuĩte ithano atĩ nĩ ngũthũkia karĩ wao atĩ nĩ ngũthũkia karĩ wao. Kwĩgita kwerirwo atĩ tiguo yaĩ niĩ ndĩna kĩeha nĩ wendo ũyũ tondũ nguona ta maugĩte ndaga gũkua njohwo na maitũ Wanjirũ ndarĩ kangĩ na maitũ Wanjirũ ndarĩ kangĩ. Ndarĩ kangĩ mayau no kama kagarĩ karĩa kamwe gacoke koragwo na ithanwa wae wae. Ĩkwĩgita kwerirwo atĩ tiguoya ĩ niĩ ndĩna kĩeha ĩ nĩ wendo ũyũ tondũ nguona ta moigĩte ndaga gũkua njohwo na maitũ wa Njirũ ndarĩ kangĩ na maitũ wa Njirũ ndarĩ kangĩ. Woi wendo ũyũ witũ ĩ nĩ ũgũtha ĩ na ũrĩa wendo ũyũ ũramatĩte mwendwa thiũ maiguithie gũtirĩ ambagia na igua mbere ũiguithanio mbũri thutha mbere ũiguithanio mbũri thutha. Mbere ũiguithanio mbũri thutha ai tũkĩendana nawe kwarĩ andũ aingĩ itonga na thĩni no kĩnyenda thakame nĩ nditũ mwendwa wakwa kũrĩ maĩ kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga. Gathuke mũndũ shuka hata wewe shuka yeah. Tũkĩendana nawe kwarĩ andũ aingĩ itonga na thĩni no kĩnyenda thakame nĩ nditũ mwendwa wakwa kũrĩ maĩ kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga. Haiya. Maithori mwendwa wakwa ĩ niĩ ndigũthũire ĩ nĩ aciari aku ndũkegerekero ũndũ ndũĩo nĩ wa Ngai niĩ nĩngoka Njuma twĩna thuri niĩ nĩngoka Njuma twĩna thuri. Cokera hau, cokera hau kĩu kwanja. Aya ĩ gĩkĩ tũkĩendana na karĩrĩ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno hau hakwĩgiria maithori. Donna Stacy egiria nĩ wendo wĩgirie maithori mwendwa wakwa ĩ niĩ ndigũthũire ĩ nĩ aciari aku ndũkegerekero ũndũ ndũĩo nĩ wa Ngai niĩ nĩngoka Njuma twĩna thuri niĩ nĩngoka Njuma twĩna thuri. Aĩ na we wendete kuona muthako wa kawo kana kara muthako wa kara ugukorwo muthi tabarira kwanja naigua Wangari araciĩta ngundi na mateke retwo ngundi na mateke ĩyo ti mĩereka nĩ kara kawo ĩni judo ciothe ĩtagwo Professional Fighters League ĩgũkorwo kũrĩa K24 live kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũguo we ũkĩendete mũthako ũcio akubanga kiria wirorere arume makigerana ngero niguo niguo kuu kugerana ngero. Yes, asante sana ona kuri inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa wa 20014 na inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Mũgo wa MG Electronics akoragwo harĩa Rũthuri Avenue auga ndĩmũgeithie mũno. Asante sana MG, twageithĩka sana. Juma yani na nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tom wa Smart World. Oh, Tom wa Smart World. Ngũĩ nĩ Tom ũrĩa makoragwo na mĩrĩrĩ nĩ anenehire rĩu. Oh, Tom rĩrĩa twamwĩe kĩhĩrĩ mzae mzae ndwamũririkana Tom na mĩrĩ mũtiathomete ũhoro wake etagwo Haro Children na kahĩ kao getagwo Peter. Peter ndakĩrĩ mũnene mũno rĩu. Ah, Peter nĩ mũthuri. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Mr. Kamau. Ĩĩ. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Wageithio nĩ Joy. Joy. Mũndũ ũgwĩtwo Agi. Hello Joy, darling. Agi. Agi. Ĩĩ ti honey, Agi. Oh, Agi. Joy. Agi. Na Rose. Joy, Agi and Rose. Ĩĩ. Asante sana. Acio nĩo maroraga Stacy Kijabe Street. Eh. Nĩo matũmaga Stacy ikare agĩthagumagia kĩndũ ũtaramenya nĩkĩ arathagumia. Joy, Agi na Rose. Matigĩtũranĩrie nake. Ĩĩ na Rose atũgeithĩrie mamu wao etagwo rĩrĩ. Chef Jane Njogu ekũrĩa Gaciĩ. Eh, nĩ kĩtara. Eh, agĩkorwo wĩna iruga. Ũcio nĩ mamu wa Rose etagwo Chef Jane Njogu. Asante sana. Iende sana Alex wa jamii aiga jesi ya harĩa ja wa jamii Resmiras Mwea go down yanjĩrĩirio nĩ Bob Young na mũndũ ũgwĩtwo arĩa othe makoragwo hau manĩrĩirie kameme. Baba Njau nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno Baba Njau. Na bano ĩrĩa ũinaina araiga atĩ ũtigane na Wangarĩ. Ũmũthĩ nĩ ũinĩire Wangarĩ mũno. Onao nĩ maraturwo. Na Mwaniki wa Dania nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno Mwaniki. Lilian Wasaki Electricals Dandora Phase 4 Destiny Court ako mitamboni sana na mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Ngoigwa. Peter wa Ngoigwa ndageithĩka mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungu mutho-inĩ mega nĩyo ngwatagĩra mũno mũthabarĩ nĩmbonde ngandĩ yakwa ũrĩa mũceke wa gũikirie nja twĩrũmenye njacinĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũcio nyina wa ciana ciakwa nĩwe ũcio mũndũ. Magi QT nĩakũgeithia mũno. Ageithĩka mũno Magi. AKA Ngina. Ngina ndageithĩka mũno. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire niĩ ngĩũka rũmenye ndĩo mbiacara ciakwa ndokaga kuona kĩruci wa rũmenye ngĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Haya, we. Ndatũmĩire wĩta kũhoe rũtha kana no wende tũnjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda no mũthabarĩ ndaga gũikie nja rĩngĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya ratakwa atĩ ndwekirwo wega ndakũnyihĩrio ngĩhe namba ya thimũ ndakũhũrĩra ngĩhe ndĩti ya kerĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ũcio. Ũkarumenye nĩ ndakorire ani ngĩmwĩra my sister njĩtĩra Caroline guoko kĩnjĩra thutha wa 4:30 nĩũgũka rũmenye nĩguo tũnyue kahũa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Kwarĩ December na ndainaga Mombasa tũgĩthiĩ nawe ndirĩ ndaigua wega ũguo ngĩnjokia thayũ ngoro-inĩ mayakuĩte ũkĩndirikania wendo wariganĩire na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ai ah na ngeithĩrio PM wa kũrĩa Gacerage ũmũre hwainĩ tũcemanie the new Rũmenye o hau Gacerage junction ya gũthiĩ Gaciĩ each and every Saturday and Sunday the new Rũmenye mũgithi nginya gũgakĩa. Aya Na nĩ wageithio nĩ Recho Jenga arĩ kũrĩa mwena wa Iraq, Baghdad. Recho nĩ ndageithĩka mũno na andũ arĩa othe ma diaspora na arĩa me Middle East mageithĩke mũno, ona mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Gathuri, na tũgeithĩrie Trust Grace Kaido kũrĩa mwena wa Dubai, arĩa me mwena wa Diera na kũrĩa Jumeirah, Palm Beach na CBD ya Dubai no ĩtagwo atĩa? CBD ya Dubai ĩtagwo atĩa? Ũrĩa Jerry wa Gathuri nĩ agũkwĩra. Thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 3 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ iende sana. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Edward Kamau wa Njatha-inĩ mwĩ muto mwena wa Wangigĩ agatwĩra tũkũgeithĩrie Hana wa Njirũ Kĩrobi ekũrĩa Njatha-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jack Kinyozi nĩ ndakuona, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donald Survey Kĩrũgũya nĩ manatwandĩkĩra kũrĩa wa 20014. Mũndũ ũgwĩtwo Gathogo kuma Karuri, kuma Karuri, nĩ Karuri kana nĩ Karuri? Stacy Karuri banana. Karuri Kahuhia Murang'a. Au nĩ Karuri. Recho Mogai kuma kũrĩa Ruaka nasema pamoja sana na Recho angĩkorwo e Ruaka aharũrũke hau Gacarage junction ya Gacarage. Hau nĩ Rũmenye. One ngũkũ na thamaki kũrĩa ikoragwo. Ngũkũ na thamaki na nyama ciothe hau every Friday, every Saturday, Sunday. Na mũndũ ũgwĩtwo Nyoike wa Kayole, asante sana. Monde wa Kayole ona nĩ ndakuona. No tũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayole nĩnjũĩ arĩ o hau. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo First Man wa Nduthi kuma Wangigĩ nĩ ndakuona. Magii mamake Irene Johnson tuned wena twana twaku tũgeithĩke Wangeci na kau kangĩ getagwo Kĩguthi. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo atwĩra no ndĩrageithia timu ĩyo Jujanya Shafa mbũri na ng'ombe ingĩowete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye Lucy atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga makagarĩ ningĩ mamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩkĩo wĩgĩtunywo mwana ikagerio mũngũ ĩkire ĩgĩikĩrio mũngũ no nginya ĩkire by the way tondũ ndũngĩhota kũrĩa ĩkĩanagia. Wangarĩ ta imagine wĩna mũthuri ũretwo ũguo eita Tere nĩwe mũtumia wa Ĩtagwo Mrs. Mo, nĩwe Mrs. Mo, Mrs. Mo. Mrs. Mo. Kaũkĩ na mũrati na Lucy karugĩrwo athuri akwanyu matuĩre matagĩthũri matũrathime twĩ hamwe Lucy mamenye mũra na mũndwarirwo ti mũra na hiti athuri makĩnyua rũhĩa Lucy atumia no mweretha nyũmba ĩno ĩrĩ kũneneha. Thengio mũndũ gwĩtwo Francis K Buri. Ikeno iria wahumbire ruce ndirĩ na nganja no kwanyu ngũre mbũri kĩonagia ndare mbeca bari bari ruce mamenya nĩ ndagĩa mwene mũthenya riũa rĩ igũrũ mbũri cithĩnjwo iria noru ruce irugo ingĩ ikĩhagio kwanyu ndige ngumo njega. Yeah. Aya Dani rĩ, Dani okire. Ĩ Dani. Na nona nĩ umĩtie nderu. Rĩu nderu Dani nĩ akũrire rĩu. Nona rĩu nĩ umĩtie nderu kwanja nĩ cianjĩtie kũira. Mzae ndakwĩra ũrĩringwo. Kũrĩ andũ matatambũraga irumi icio ciaku. 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Yes, 6 dead, 2 doctors, 2 nurses, of course with the pilot. We are not going anywhere. We live and die here. We are not going anywhere. We are not leaving this land to them. Tunakataa kabisa tukiwa wase vijiji na raia ya community tunakataa. Turoria thirikari ituhe bataraica nigetha tuhote kurima kahua gaka. Twima turore muno rũrĩmĩ tũgamwe nĩtũgĩkũrie na tũtirĩ na atia. Cha kushangaza ni ati wale ndio wanafanya ofisi ya rais inaonekana ikiwa ni kama inadanganya watu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Andũ mũgwanja gũkua mũtino-inĩ wa barabara nene ya Nairobi kwerekera Namanga na ũgĩ wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu AI nĩ wĩkĩrĩirwo mathomo-inĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Amũkĩra ngeithi, njĩtagwo Dan Wainaina. Andũ mũgwanja nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wa kũruhania matatũ ya gũkua athii 14 hamwe na rori ĩrĩa iria iringanire kĩongo gwa kĩongo mwena wa Korompoi barabara-inĩ nene ya Nairobi kwerekera Namanga. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamanda wa borithi Sinya Simon Lokitari arauga atĩ ndereba wa rori nĩwe ũrĩa ũkumĩte mwena wa Gĩtengera erekeire Kajiado nĩwe umire mwena wake wa barabara na ngari icio cierĩ ciagũthana na gũte mwerekera mwena wa Gĩtengera. Now, at the scene, we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu, at the moment, ameaga dunia. So that now adds up, the total adds up to 7. Those lost life at this accident. Gari, lori ilikuwa inatoka Kitengela ikiwa inaelekea upande ya Kajiado. Matatu ilikuwa inatoka Kajiado ikielekea Kitengela. So hivyo ndio vile our preliminary investigation inatuelekeza ya kwamba driver ya lori ndio alikuwa amepoteza line yake, ndio akapatana head-on collision. Mũingĩ mwena ũcio ugĩte atĩ harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire nĩ hakoretwo harĩ ũgwati mũnene ma nĩ amu mĩtino nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria ikuũ. Hapa Koroboi kitu yenye tunahitaji sana kwa hii barabara kuhusikana na hii ajali ni bumps ziwekwe, sio kupaka paka rangi. Kupaka rangi kwa barabara haiwezi saidia. Tunataka bumps kama 4 iwekwe. Ajali zimefanyika, ajali tangu ule mama Mkuve, hii ni ajali kama ajali ya 4. Yaani huwezi kushinda kutuambia ati utaweka bumps ndio unakuja kutupakia rangi. Kutupakia rangi haitatusaidia. Unapaka rangi mpaka lini na unataka namba ya watu wenye wanakufa wao wangapi ndio mtuletee bumps? Enyewe sisi tumechoka na hii barabara ya hapa Koroboi. Last week tumepoteza mama Mwenda ambaye tunatembea na yeye, amepotea na mtoto. Leo tena tumepoteza zaidi ya watu 6. Swali ni rangi yenye mnatupakia ni ya nguo ama ni ya kuchukua watoto wetu? Tutakuwa tunaona rangi kama bumps ya kuokoa wananchi ama tutakuwa tunaona bump ya kutetea damu ya watu? Hiyo ni mwili, si nguo na si chakula. Mwambie Ruto mahali penye yako aangalie wananchi na mtutetee, na kama hamtaweka bumps wamama tutachimba lami. Na twĩrwo ici irakuruhania na mĩtino ya barabara nĩ atĩ namba ya andũ arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Coptic taũni-inĩ ya Kisumu rĩu no irathiĩ na mbere na kuongerereka nĩ amu namba ĩyo nĩ ĩhingĩte andũ 26. Nĩ mbathi ya thukuru ĩrĩa ĩramakuĩte maerekeire mathiko na nĩ mũtino wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena ũcio Peter Maina. Na nĩ atĩ namba ya andũ arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara wa Coptic kana mwena wa Coptic taũni-inĩ ya Kisumu no ithiĩte na mbere na kuongerereka thutha wa andũ angĩ 5 kwĩrĩkana kana gwĩkĩrwo mũkonde nĩ makuĩte ũmũthĩ. Tũgĩtigana na icio rĩu twerekere riboti ĩngĩ ĩgiĩ ũteti na nĩ atĩ ambunge arĩa megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ maronekana kũhũndũka matũũra-inĩ igeria-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũcokia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kũrĩ thirikari ya President William Ruto, no rita rĩrĩ matitikĩte ihũba nene cia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ mwena ũcio. Richard Bogo nĩ arathathaũra ici. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩorĩtie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kuona nĩambĩkĩte tabarĩra itiganĩte cia ũkũria matũũra-inĩ. No twarie maũndũ marĩa thirikari ĩreka, barabara cia gwetwo rĩ, ndona nĩ mwakena, no mũtiramenya barabara ĩyo rĩ ndĩngĩakwo hatarĩ na thirikari ĩnyitĩrĩire mĩri. Maĩ macio twauga nĩ tũrekĩra rĩ, matingĩkĩrwo hatarĩ na thirikari ĩnyitĩrĩire mĩri. Maũndũ ma thibitarĩ rĩ, SHA rĩ, ndĩngĩrĩhĩrwo gũtarĩ na thirikari ĩnyitĩrĩire mĩri. Koguo enda ng'ombe rĩ, ona kamũkwa ĩke atĩa? Kĩũnjũri arĩtie mwena wa Mwea e vamwe na ambunge angĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa nĩ Gacoki Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, Mĩrĩma ingĩ wa Mwea vamwe na angĩ. Na isitoshe Huduma Center ĩyo ĩnyitanĩte na kũndũ ndĩreta Jitume Center nĩ ũndũ wa andũ arĩa ciana citũ iria tũreta Gen Z ciuma thukuru rĩ, ciuma form 4 rĩ, tũgacitwara kũu tũgacitrain na computer free of charge na kũna nginya wa ũba nĩgetha me kũu atĩ no meyandĩke atĩ ciana no irutage wĩra Jeremani kana Ngeretha no ciikarĩte wa nguruba arĩa cina bado na cina computer. Nayo ĩno nĩ mĩario ya mũingĩ wa Mwea magĩtarĩria bata wa tabarĩra cia ũkũria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea, tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri. Barabara ĩno ya Karira mũthigiti ũguo ĩyo niĩ ndĩraugĩte ĩngĩkaga gũthira mĩrĩ ndakona kura yakwa, no rĩu nĩ akamĩona. Ithuĩ thirikari ĩno nĩ ĩtũrutĩire wĩra kũhĩtũkĩra mĩrĩma ingĩ na tũgĩcagũra Ruto, twamũcagũrire tũkĩrĩraga nĩ kwenda. Rekei atumia tũnyitĩrĩre Ruto nginya anine tamu ciake. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo nĩ gũkinyanĩria riboti ĩyo. Na makiri ma ikundi cia mbeũ njĩthĩ, atumia oro hamwe na arũme nĩ mekinyirie thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi ũmũthĩ makĩgunĩka na mũtaratara wa thirikari wa ũteithio wa indo ngũrani cia kwarahũra mĩtũrĩre yao. Nĩ mũtaratara ũgũtongoragio nĩ President William Ruto na ũrĩa ũkũnyitanĩire na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja oro hamwe na kĩhĩri kĩa ambunge a icigo itiganĩte gũkũ Nairobi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mũtaratara ũcio gũkinyanĩrio thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kũhĩmbĩria Akenya a ikĩro cia thĩ. Kuna jamaa mmoja alisema ati mimi nimeshusha standard ya State House. Ati hapa State House ni wale wadosi wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa State House. Lakini hawa majamaa mimi ninawaambia sijateremusha standard ya State House. Nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike State House. Ni kweli ama si kweli bwana? Mimi nataka munisikize kwa makini. Leo hapa tumekuja sio siasa, tumekuja biashara. Ihinda-inĩ rĩu no ahũrĩire ndebe mũtaratara wa ngombo cia Hustler Fund akiuga atĩ arĩa maraũkararia nĩ andũ matarakũrana umithio wa mũbango ũcio. Nani ako na account ya Hustler Fund? Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund. Nani amewahi kuchukua pesa ya Hustler Fund? Wale watu wa Serena ni wapumbavu, si wapumbavu? Ni washenzi, si washenzi? Wako na akili ama ni wajinga? Mimi nataka niwaambie wajamaa wa Serena, wananchi milioni 26 wako na akaunti ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wakome na wakome na wakome sana. Na mambura-inĩ ma kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo makĩria ma 8700 mũthenya wa ira mambura-inĩ ma 27 thukuru-inĩ wa University ya Mount Kenya njũhĩga iria ciũhĩgĩrĩire mathomo ma ikĩro cia igũrũ rĩu nĩ matũgĩrĩtie ũgĩ wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu kana AI makiuga noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia andũ ethĩ kũhũrana na mathĩna marĩa marigicĩirie bũrũri. Rose Mwangi ararĩ mambura-inĩ macio. Mambura-inĩ macio ma kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo matanyihĩire 8724 Yunivasĩtĩ-inĩ wa Mount Kenya Thika, njũhĩga arĩa mohĩgĩrĩire mathomo-inĩ ma ikĩro cia igũrũ marakorirwo magĩtũgĩria ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo artificial intelligence. Obithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũthundũri bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Tony Omwasa akĩũria arutwo acio kũhĩmbĩria ũgĩ ũcio na njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. The theme of the 27th MKU graduation ceremony, Catalyzing Innovation Universities as Drivers of AI, recognizes that universities, just like MKU, are not just consumers of trends, but are expected to be catalysts of the trends that shape socioeconomic development and actively shape the innovation and AI ecosystem. Mwena-inĩ wake Vincent Gaitho mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya yunivasĩtĩ ĩyo akiuga nĩ harĩ bata arutwo gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũgĩ ũcio. AI is here for us, and therefore the university has embraced the use of AI to make the university effective, predictable, and reliable. We therefore call upon the management to expose all our staff and all our students to the AI environment. Opportunities come before challenges. Don't put challenges before opportunities. Opportunities come first. Hamwe na arĩa marakorirwo makĩhumbwo thũmbĩ nĩ Alois Kinyanjui na ũrĩa nĩ mũteti mwena wa Juja ũrĩa ũrĩtie andũ ethĩ gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũgĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahe ũboco. Kĩa kũigĩrĩrwo thũmbĩ ya masters degree thĩinĩ wa public administration na management na mũno mũno degree yakwa nĩ ya public policy kana ũtongoria wa mũingĩ. Kwĩna mĩeke na mweke ũrĩa mũnene mũno tuonete ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa Kenya ĩno itũ nĩ wa digital content creation, atĩ no woe gathimũ gaku na wanjie kwĩgĩra ũboco waku kũhĩtũkĩra gathimũ na tekinoronjĩ ya kamera tũndũ tũnini tũnini to nginya makorwo nĩ maũndũ marĩa manene. Kameme kau ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Rose Mwangi. Riboti ĩyo kuma mwena wa Thika igatiriha mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ thaa 7. Nĩ ndauma, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji hamwe na snacks. Amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ, thũrime cia ng'ombe, ngũrũwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Mwago wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme kayo ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani angĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka kĩndũ 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndĩcokerete njĩtagwo Michael Rũa. Nĩ nyendete kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Paul producer na Wangarĩ wa Macaria kairĩtu karĩa mũiguaga. Nĩ matũigaga kuo mũno ithuĩ arebi tũrĩ a Ngai. Wĩhia wakwa Ngai, Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayo ka mũingĩ. Mwago tosha. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. Wĩ mũrutwo ũretha college umĩte Ruiru Town, kwa Michael, Bypass, Kibo na matũra marĩa marigicĩirie. Karibuni nyote Petans, mũgarũre mĩtũrĩre yanyu harĩ kwĩbundithia skills njerũ in our ultra modern institution harĩ kothi cia moko ta hair and beauty, nail technology, hotel and catering, barista, pastry and baking, journalism, automotive engineering, ICT, certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere Ruiru hakuhĩ na stage, Limuru, Thika Town, Nakuru, Kiambu, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru Baruku, kũrĩa ũrenderio brot kuma ĩka 1, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrĩhe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria, ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School ũratugwo na 50% discount. Petans Driving School tũrakũhe mweke ũthomere ngari nini, rori, bathi, PSV, matatu, matinga, tabako, excavator na forklift. Oho, experienced driver agakorwo na mweke wa gwĩthomithia articulated trailer. Tũcerere Kasarani, Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Thimũ 0705 050504. Website www.petansdrivingschool.co.ke. Mũrĩmi kũharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Hikem marakũrehera Hikem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Hikem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania ndariri cia kwenda ndume, na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ ĩheaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Hikem Joto yonekaga na ithimi cia kiro 1, kiro 2 na kiro 5. Hikem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega. Michuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Oho mena dual training program gũkũhotithia kũrutithia kothi ici wĩra iganda-inĩ o ũgĩthomaga. Ũka ũthome kothi ta accounts technician diploma, art in accounts management, CPA, human resource, supply chain management, driving, short courses and micro credentials. Na ingĩ manyitanĩire na Signet Institute Australia. Igeranio ciao nĩ Michuki NP, TVET, SIDAC, KISEB, HRMPEB na nĩ mateithagĩrĩria arutwo kũiyũria HELB na HEF. Kũrejista tũma rĩtwa rĩaku, KCSE grades, email na kothi ĩrĩa ũrenda kũrĩ 0727825643. Email nĩ registrar@michukipoly.ac.ke. Michuki National Polytechnic, making education accessible one student at a time. Hihi nĩ weriragĩria gũthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanĩra na Charles Gakuo ũrĩa nĩ Managing Director kuma kwa Air Travel and Related Studies Center agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩthomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Nĩ wa kerĩ tarĩki 12 tũkĩarahũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. ABZ Edu e-learning platform nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũtheremia gĩthomo nenda-inĩ ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mũrutwo wa secondary. Gũkũ ũrathoma subject ciothe na njĩra ya PDF notes, audio notes kana video lessons. Oho nĩ ĩrateithia mũrutwo gwĩka revisions ona gũthoma mathomo marĩa ũtanyitire. Kũregister ũrabatara smartphone, laptop, tablet kana smart TV. Cera www.abzedu.com kũmenya maingĩ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kidevu wewe. Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to rumble. The Iron Man. Hapa ni videvu kuruka. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme Classifieds. Nĩ ũbatairio nĩ maĩ matheru mũciĩ gwaku kana ũrĩmi wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu no wamũkĩre ngombo ya itangi rĩa maĩ ya marĩhi marĩ thĩ ĩrĩa ũrĩrĩhaga kahora kahora. Na oho angĩkorwo biacara yaku nĩ ĩkwamĩte, VChapChap mena ngombo ya haraka na approval ciao nĩ cia naihenya, mbeca igakinya naihenya na biacara yaku ĩkeyũkĩrĩria o narua. Oho mena education loan rũrĩa ũngĩhũthĩra kũrĩha school fees. Marĩhi ma ngombo ya VChapChap nĩ mabacĩrĩre na no ũrĩhe kahora kahora na approvals ciao nĩ cia naihenya. Macerere honge ciao Nyandarua, Naivasha, Nakuru, Nyahururu, Thika, Eldoret, Nairobi na kũngĩ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro makĩria hũra 0713 035 442. Vision Fund Kenya, mikopo nafuu kwa maji safi, kilimo bora, biashara yenye msukumo na elimu bora. Vision Fund Kenya, we believe, we empower, we unlock. Kameme Classifieds. Ikuthũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na kameme gĩtete kĩa wega. Wenda thayũ, ndeto nginyanĩru, na kayũ kamũingĩ. Asante, asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Paulo. Niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ. Nakuo mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo mwana wa mũthamaki. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yeni. E mwena ũyũ mwana wa mũthamaki. Twarĩkia mbiu ciothe Wangari. Ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Mwana ũrĩa ũngĩ ndaraiguo nakĩ. Ĩ nĩ akĩnengereria. Ũmũthĩ nĩ mũtiratũtreat wega twĩna wa makagari. Maratũtiritania o ũguo. Aki. Ah. Rĩu onawe kũnengerwo jack pin rĩ, ũcoke ĩrwo No ĩno twarie maũndũ marĩa mangĩ magĩthiaga na mbere, gũtirĩ ũndũ Ĩni. ũrarũgama. Aya kĩarie rĩu. Yes. Wĩ sawa? Rĩu nĩ ndĩkuo rĩu. Nĩwe wĩkuo. Ĩni. Ehe, kĩambe warie na niĩ njoke tondũ nĩ njuma kwambĩte gũtiriti ũru. Aria mũthuri. Eh, rĩu rĩ niĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, harĩ mũthuri wĩtagwo Njũgũna bundi wa rendio akoragwo kũrĩa Nderi, nĩ matigĩtwo nĩ baba wao na aretwo Wilson Kamau Njũgũna. Pole. Na andũ nĩ maracemania kũu kwao mũciĩ harĩa Ngũriũ Nditũ, na ta rũciũ kwĩna gĩthomo kĩnene kĩa kanitha ciothe, acoke ahurũkio mũthenya wa Wednesday mweri 13. Ĩĩ, o kũu kwao mũciĩ Ngũriũ Nditũ. Pole sana kwa familia. Akĩhurũkia ũhoro. Ĩĩ, na nĩ ndĩrakwĩrĩte nĩ tũrarĩ na harambĩ ya Samuel Maina Ndung'u kũrĩa Kanyanjara thutha wa kũgĩa na accident. Nĩ tũgakorwo nayo rũciũ. Rũciũ? Kũu kwao Kanyanjara. Ũguo andũ a mwena ũcio wothe, andũ a Kanyanjara yothe na matũra marĩa marigicĩirie, tũcemanie kũu kwao mũciĩ nĩgetha tũgĩmũcangĩre. Arendwo 1.5 million. Ũguo nĩ tũgacemania kwao mũciĩ nĩgetha tũmũcangĩre. Samuel Othuo Ndung'u. Ti Maina, Samuel Othuo Ndung'u. Tũgacemania kũu kwao mũciĩ Kanyanjara mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũkĩmũcangĩre agĩthondekwo. Aya. Ĩĩ. Na tũkamwendithĩria kũhona na ihenya. Na nderwo ngũgeithie nĩ Pastor Ng'ang'a, akoragwo kũrĩa The Last Days Apostolic Church Mayaihĩ. Ĩĩ, na aranjĩra atĩ kwĩna celebration ĩtagwo kĩririkano gĩkĩ gũkũngũĩra. Ĩtagwo atĩa? Anniversary. Anniversary. Ĩĩ, nĩ ya mĩaka 20 kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirio. Ĩĩ, ni Mageretie. mũthenya wa rũciũ. Mageretie. Na akamwĩta inyuothe atĩ mwena wa Ngarĩ na Stacy. Tũgĩthiĩ rũciũ kũu Mayaihĩ, andũ makarĩa na manyue, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 20 kuma Apostolic Church. Kuma yanjie. Kuma yambĩrĩrie. Last Days, ĩretwo Last Days Apostolic Church. Thikũ cia mũico. Thikũ-inĩ cia mũico. Ti thikũ. Mahinda, Nĩ mahinda ma mahinda. marigĩrĩrio. O bas. Rĩu Kanitha, we no waiguĩka rĩu, Nĩ we no ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ. we no waiguĩka nĩ ũthomete kĩrĩkanĩro. Kanitha wa mahinda ma marigĩrĩrio. Bas. Apostolic Church kũrĩa Mayaihĩ. Tigana O, tata, no atĩ thikũ ũngĩigua cia kũndũ- mũico. Thikũ cia ũngĩ- mũico nĩ kuuga atĩa? No waigua kwanja kanitha ũcio wĩkũ? We, no waigua kanitha ũcio wĩkũ? We, Paũlũ, no waigua kanitha ũcio wĩkũ? Mayaihĩ. Mayaihĩ. Imagine ũngĩigua kũndũ ihĩĩ ciraria ma ya andũ agima. Mayaihĩ. Ũngĩigua kũndũ ihĩĩ iraria ma. Twĩna Cecil twamenya wewe. Kanitha, Wewe. andũ acio ngithĩ ona tũkũhonoka biũ rĩu kũu rĩu kũhonokagwo. Andũ Nĩ andũ acio akwa, me roho-inĩ biũ. Andũ acio nĩ andũ ega. Ũngĩigua kũndũ ihĩĩ iraria ma. Nĩguo. No kaĩ cio nĩ ciaragia ma ĩ. Ihĩĩ cia kwanyu. Ndũrĩ wacine- Ihĩĩ nĩ ciaragia ma. Ũngĩcinengera indathi? Ĩ. No kũigua. Ĩ. Ciaragia ma. Mũciari ma. Tata tũhĩicia skiza tune. Ũngĩenda skiza tune no yothe tũma ndemwa n kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Kabisa na nĩmwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark D. Tumesalimika sana Mark D. Scratch master. Nĩmũreita. Ũcio ascratchaga nginya na mũgongo. Ekũrĩa mũthĩ mekũrĩa gwitũ Gatũndũ North itara rĩa Mr and Mrs SK. Nĩguo. Salimika sana. No heanĩte kĩndũ gĩgwĩtwo sound. Na mũndũ ũgwĩtwo Joel Mũcembe. Na agĩtũririkania ũmũthĩ nĩ Mataha Festival. Ĩĩ. Ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ. Ageithĩke mũno Mũcembe. Mũcembe geithĩka mũno. Tũgeithĩria wa matangi. Tũgeithĩria wa matangi sana. Wa matangi nĩ mheshimiwa wa witũ. Ũrĩte. Kana kũrĩ wa matangi ũngĩ. Matangi nĩ maingĩ we. Matangi nĩ maingĩ. Matangi nĩ maingĩ mũthuri. Wa matangi. Oh, nĩ hatirĩ na Kĩmani. Thũ na Kĩmani gavana akĩgeithĩke. Ĩĩ ageithĩke mũno Kĩmani wa matangi nĩ gavana wa gwitũ kũrĩa Kiambu. Asante sana. Kamau Karugo nake ekũrĩa parliament anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Twageithĩka sana. Kamau Karugo asante sana wĩ kũu parliament. Asante sana. Rĩrĩa mwathiĩte mũtiamũkorire mũtiamũkinyĩrire harĩa arĩ. Na Chris ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Sisi tumeshukuru sana. Tũrĩ andũ akenu. Chris wa kuma kũrĩa Chris wa Rumenye. Wa Rumenye. My boss. Girls. My CEO. The girls wamefurahia. Girls are happy. Girls are happy. Aya, twende Prince Saimo. Asante sana. Alex wa Jamii Bishori arauga atĩ tũtikamũikie mborera onake Menadi wa Citrus na Ngura wa Thika na Crea wa M-Pesa harĩa Sabezi othe me mĩtambo-inĩ. Asante. Asante sana. Leta muziki. Thaa 7 ina dakika 31. Twende Prince Saimo. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega kĩrĩkĩrĩro nakĩo kĩragĩthũka. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega kĩrĩro nakĩo kĩragĩthũka. Nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre wakwa. Nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre wakwa. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Ũtiĩ kũhotwo nĩ ta kĩ? Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. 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 Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Hallelujah. Hinya na ũhoti wĩ moko-inĩ maku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme. Hinya na ũhoti wĩ moko-inĩ maku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme. Nĩndagũthaitha mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Nĩndagũthaitha mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. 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 Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmĩima ng'aragu. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ moko-inĩ maku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme. Hinya na ũhoti wĩ moko-inĩ maku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme. Nĩ ndagũthaitha mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Nĩ ndagũthaitha mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmĩima appetite. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ya muone kĩanjia gũthebea. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene. Ndũ imagine ũikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na ũĩ mĩrũthi ũrĩa ĩkoragwo na ng'aragu. Ngai agatũma mĩrũthi ĩthũkĩrwo nĩ nda ya kuoneka njia kwegetha ĩkĩiraga ngoro ĩgĩthebeaga nĩ kũhũna na ndĩkũrĩte onakĩ, ĩkaga appetite, ĩkaigua ta ĩna malaria ta ĩna typhoid. Danieli akarara ho nginya rũcinĩ. We Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmĩima ng'aragu. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmĩima appetite. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo yamuona ĩkĩanjia gũthebea. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Mwathani mũnene na mũigua tha kĩgongona-inĩ na maithori nĩhumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ. Mwathani mũnene na mũigua tha gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩhumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ. Mũrĩithi agakena rĩrĩa akona nĩ ciaumĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩhumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ. Ngai nĩakoraga nduĩra ciothe rũthanju anengere Ngai arĩithie nĩhumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ. Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Na nĩ mwageithire mũndũ ũgwĩtwo BK Njogu. Mwageithĩka mũno. Chairman kuma kũrĩa mwena wa Berlin. Asante sana Mr. Chairman. Mr. Njogu. Na tũgeithanĩrie kũu guothe. Ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo ĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Ĩtũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ĩtũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Asante sana na ngũmenyithie rĩu wega wĩyandĩkithie mũmemba wa Gema Cultural Association na kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Gema Cultural Association nabatara kũhinya star 483 star 7777 hash ũhote gũkenera matunda ta memba arĩa angĩ na kwĩyandĩkithia ririkana no ciringi 100 tu. Ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo. Ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo. Ĩnina tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjohire ndĩmuohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjohire ndĩmuohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire ndakũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ndegaĩire Jehova atuĩke igai rĩakwa ĩmamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo amwe magũage na arĩa angĩ magokĩra Ndakũhota nyingũra nĩguo amwe magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetikire nyone oro wa gĩkuũ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo. Nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngwĩhokete ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetikire nyone oro wa gĩkuũ. Yeah. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone oro wa gĩkuũ. Yeah. Iwanjoire ndĩmuohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wakwa njĩtĩkaĩ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambio nĩ ngwerũha ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ĩmamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Yeah. Hallelujah. Yeah. Icio ciĩtagwo nyĩmbo cia kĩgongona. Producer. Ĩĩ. Twacinaga mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Betheri. Hallelujah. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Yeah. Inua. Nĩndĩcinaga nginya Friday kũrĩa The Rangers Corner. Wangigĩ ngacoka ngacina Saturday na Sunday kũrĩa The New Rumenye. Hallelujah. Tondũ thaa nĩ ciathira kana ũracinina? Ĩĩ mathaa maraiga rĩu rĩ. Oh, nĩ mathaa. Nĩ mathaa. Ti thaa. Ti thaa. Tũtingĩina nginya thaa ikũmi gatukĩ gagũtũtwara kũ. Agũtũraganĩrie na ngirathi. Agũtũranĩrie. 1 2 3 kamata. Ĩĩ. Aca tũtiga ũguo crusade-inĩ. Atĩ ndatũra ngu rĩu na kau nĩko tũngĩarĩkia nako igua ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ũndũ igua ndĩraiga amen. Ũyũ arauga kama imijila saba Ehe. baba sana. Icio nĩ cia Gospel kana crusade tugaga 1 2 3 Kamata. Jesus. Sasa- Kamata Jesus. Jesus. No rĩu araigua 1 2 3 akaiga iye iyo ndiramĩigua. Inda. Akiwa inda. Wenye mwekĩra kĩbuci. Inda inda. Stacy No nginya nĩ ũmenye- auga inda. Eh, Auga iye. Stacy nĩ aiga Jesus. Oh, auga Jesus. Ũyũ nĩ waiga 1 2 3 iye. No ndĩramaerewa. Tondũ twaima haha rĩ Rika. twaima haha twahota kũgera ũguo nĩ ũrũmenye tũcoke tũcoke harĩa Rwaka. Ũmũthĩ tũrathakĩra area icio. Ũmũthĩ mũrathakĩra Wetamba ũtũhe fomu yaku Ũmũthĩ ya weekend. Ndakĩra ndĩramuona kũu. Sai, tupe form. Rĩu niĩ fomu yakwa ya weekend rĩ ĩhana atĩrĩrĩ wona ndauma haha ndathiĩ harĩa hetagwo New Rumenye. New Rumenye ĩ harĩa hetagwo Gacarage. Umĩte na Wangigĩ Kana na Kabuku njĩra ya Limuru ũkũhetũka Ndenderũ exit ya mbere. Wakora Toto hau rĩ, ũ keep right. Ũmenye kĩrĩ hau. Bas. Hau nĩho ngoragwo every Saturday and Sunday. Then ũmenye. Kabisa na guo Friday. Na kuo Friday ngathiĩ harĩa Wangigĩ. Hetagwo Rangers Corner. Rangers Corner nĩ kũrigania na harĩa Warũka na petrol station na Diaspora Supermarket, hau nĩho Rangers Corner ĩkoragwo Friday ciothe. Kũu gũkoragwo gwakanĩte mwaki, andũ a mwena ũcio wa Wangigĩ wothe tũgacemanagia hau. Asante sana. Rĩu rĩ, ũmũthĩ mũtiragĩũka the new Rũmenye? Tũkũgera hau. Ĩĩ. Coke tũcoke rwake ĩno ĩngĩ ya Tondũ rĩu kĩanda. rĩ, director arakiuga kwĩna ngũkũ, aranjĩra hena ngũkũ igĩrĩ ci hau na itirĩ na mĩtwe. Ngũkũ icio. Aya, tũkuona nĩ atĩa. Na nĩ mbute. Tũkuona nĩ atĩa. Nĩ ũndũ wanyu. Nĩ mbute nĩ ũndũ wanyu. Ĩni. Aya, tũkuona nĩ atĩa. Kaũndũ kau nĩ tũkũrora. Namba ya thimũ, mũndũ ũngĩenda Namba ya gũgwĩtĩra thimũ, mũndũ igongona. mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra igongona, kana nĩ rĩa harambĩ, kana nĩ rĩa ũthoni, kana nĩ rĩa ũhiki, nĩ 0722 669 168, 0722 669 168. Asante sana. Na wangarĩ kũnjĩra nĩ ngũgeithĩtio nĩ Biti. Beatrice, Beatrice arĩ Oh, media, Biti, arĩ wa IT Media Ndũngiuga Max. Biti, ndũngiuga Biti. Beatrice. Biti nĩ Tondũ ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ, ndũmũĩ. Biti nĩ hiti. Aca. Na gĩ Iria kwĩra rĩu we ũracoka rĩu na kũrĩa mbũyũ. Biti nĩ ũgatinia kiugo Oh, Beatrice. Betty, Betty ti Nĩ Biti. kũrĩ Biti. Ĩĩ, Biti, nĩ kũrĩ Biti. Kũrĩ Biti. Aroga tũmũgeithĩrie Dave Njagi. David Njagi. David Njagi. Ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Dave Njagi Excellent Hauliers. David Njagi. Transport ĩkuaga kuma Mombatha nginya Nairobi. Oh. Wako mitamboni sana. Wasalimike sana. Auntie. Tuhe form. Ũmũthĩ nĩwe wĩna ithuĩ. Muthe ni ndĩ na inyuĩ. Leo hakuna kusema ati hatuna form. Nĩiguire ngũkũma Wangarĩ? Nĩ ũguo. Leo lazima marafiki wako wote watujue. Then mwĩrire ũmũthĩ nĩ ni security yanyu. Ĩĩ. Hakuna kututoka. Before mtu awasalimie hivi, wanapitia kwangu. Aya, nĩtũhe form nĩ kũ kũu. Tũrathiĩ La Cascada. Ĩrĩ o hau Rwaka, hau Rwaka town. No mere nĩwe main host. Yeah, I'm the host. We have a Saturday night live Sigi Johnson. with DJ Spring 254. Wewe. Yeah. Aria Gĩkũyũ. Ĩ rĩu rĩ, Tata. kaũndũ kau nĩ karathiĩ gakanyingĩra ũguo. No tũrathiĩ La Cascada. La Cascada hau Rwaka nĩho tũrahũrĩra sherehe ũmũthĩ. Ĩĩ. Yes. We nĩwe ũkorwo wĩ main host. Nĩ niĩ host wa ũmũthĩ nĩ niĩ rĩu ndĩramũnyita ũgeni hau. So mũke hau ũguo tujibambe, tujuane, tupige story, kila kitu. So we ũtũraga wethaga Stacy kũrĩa mitandaoni. Tupatane Na La nĩ Cascada. akũblokire. Rĩu mũcemanie kũu. Nĩguo. Ũmũrie Tupatane ũmũrie kwa rĩu ciũria Jimmy. icio. Ĩĩ. Ah, ithuĩ twĩna auntie basi no kũu kana? Ĩ rĩu kũu guothe maranyitana ũgeni rĩu nĩ ithuĩ. Nĩ niĩ ndĩna inyuĩ. Niĩ kumania rĩu na rĩu ndĩ moko-inĩ ma Stacy. Ĩĩ. Very nice. Ah, asante sana. Ngatho cia mwanya mũthikĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa inya. Nĩkĩ? Uncle. Oh, ngugaga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũgakĩndwara harambĩ rũciũ harĩa ndĩmwĩrire Kanyanjara nĩ ũndũ wa Samuel Othuo Ndung'u, tũkĩmwethere mbeca cia gũgĩthondekwo. Nĩ sawa, nĩ tũkũrora. Na andũ othe a Na twaga Kanyanjara. gũthiĩ physically rĩ, tũtigagĩgũtũma. Ĩni mũgakĩndũma. Aya. Ĩni na andũ a Kanyanjara othe ngĩmetia mũno ũcio wothe tũkĩnyitĩrĩre Samuel Othuo Ndung'u. Asante. Nĩ. Aya. Asante sana. Ngatho cia mwanya mũno mũthikĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa inya na rĩu cirorete kwĩgera thaa cigana? Thaa inyanya. Thaa inyanya. Rĩu rĩ, tũkĩre tũgoce kidogo. Nĩguo. Tũthiĩ tũthiĩte ndio sisi hao. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you truly want to show. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, and you truly want to show. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say hallelujah. Hallelujah. If you're happy and you know, say hallelujah. Hallelujah. If you're happy and you know, and you truly want to show. If you're happy and you know, say hallelujah. Hallelujah. Somebody knocking on the door. Somebody knocking on the door. Oh, sinner, why don't you answer? Somebody knocking at Mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Iba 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 iba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Cheza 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 cheza. Erokamano, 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 erokamano. Ogoimisi Jeovanyo, erokamano. Ogoimisi Jeovanyo, erokamano. Buya Nyasaye, buya Nyasaye, buya Nyasaye, buya Nyasaye, buya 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 muno, buya Nyasaye. Niwe Ngai, niwe Maitama na makeria arahoka na gatonyo thinacara.